Ceceni ya Inoro TV. Good morning, Kamau. Yes, morning. Kwĩrwo atĩa Gũtirĩ rũcinĩ? Na kaũru. Ĩĩ, nĩ wega. Ona hanini. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũru ndũkwendwo. Nĩguo. Tũkwenda o wega na wagĩrĩru. Ĩĩ, nĩ tũtiagĩcemania mande ĩngĩ haha, ya 9. Na ta makaũndũ nya thikũ igĩthiĩ. Rĩu mũthĩ nĩ mweri cigana? 9. Nĩ 9. Ĩĩ. Matukũ maninagwo nĩ gũkĩa. Ĩĩ. Nĩguo gĩkũyũ kĩnjĩraga. Ĩĩ. One. Niĩ nani ndina kaũru. Ĩ, mbura nĩ yaura. Ĩĩ, mbura nĩ Mbura nĩ yurĩte. njuru, nĩ ĩringĩte thĩ. Ĩĩ. Na ĩgatiga kũmwe ĩtigĩte hathara. Ĩĩ. Na gũtirĩ ũndũ tũngĩkiuga. Nĩguo. Ĩĩ, no nĩ ndona ngathĩti wega nĩ yatarĩria, nĩ tũgũkorwo tũkĩrora wega ũhoro wĩgiĩ ngathĩti na meharĩrĩria ma thirikari megiĩ ũhoro wa hĩndĩ ĩrĩa maũndũ ta maya mahanĩka. Nĩguo. Ndikana wĩ mũhe kiugo kĩa ũmũthĩ ũngĩtũthomera. Ciugo iria ndĩnacio nĩ ũmũthĩ hetwo nĩ andũ aingĩ mũno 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 mũno. Ĩĩ, Rĩu koguo rora. no kĩrĩa kĩrĩgwĩra maitho ĩ. Nĩ tũthome Thaburi 119 kamũhari ka mbere. Thaburi 119 verse 1. Ĩĩ. Gũkena-rĩ nĩ arĩa matũraga na mĩthiĩre mĩkinyanĩru, nĩo arĩa ageni ageri njĩra ya kĩrĩra kĩa Jehova. Anyita atĩ gũkena-rĩ nĩ arĩa matũraga na mĩthiĩre mĩkinyanĩru, nĩo arĩa ageri njĩra ya kĩrĩra kĩa Jehova. Ĩĩ. Kũu nĩkuo gũkena. Atĩ andũ arĩa makenaga kana gũkena nĩ arĩa matũraga na mĩthiĩre mĩkinyanĩru, nĩo arĩa ageri njĩra ya kĩrĩra kĩa Jehova, arĩa mageragĩra kĩrĩra kĩa Jehova. Thaburi 119 mũhari wa mbere. Wa mbere. Twatũmĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Major Samuel wa Ng'ombe wa Gatumbĩro Tetũ Nyĩrĩ. Mwathani arathime ciugo ciake theru na rĩo rĩtwa rĩake rĩamũre, tũtũre tũrĩgocaga tene na tene. Excuse me, excuse me. Thank you. Amen, Nĩguo- amen, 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 amen. amen. God is good all the time. And all the time. God is good and that is his nature. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega, ithuĩ nĩ tũcenjagia. Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Profesa Kibicho akoiga atĩrĩrĩ, tenda wema nenda zako, na nĩ atũgeithia rũcinĩ. Thengio. Ĩĩ. Wĩke wega, Ĩĩ. wĩthiĩre. Ũmũthĩ kũhana atĩa? Ũmũthĩ rĩ, ũmũthĩ wĩna ageni erĩ na ndĩ na mũgeni ũmwe. Ĩĩ. We ũgũkorwo na ũmemerekia mũrĩhĩre thaa 1. Thaa 2 ũndigĩre tũtige na rĩrĩ, ũmũthĩ tũgĩkũngũĩra mũthenya wa atumia rĩ, tũkorwo na mũtarani wĩtagwo Ann Mathu, na tũgũkorwo tũkĩrora itemi rĩa ũrĩa njohi ĩhutagia atumia kana ũrebi ũhutagia atumia. Koguo ũyũ nĩ mũtaramu wa maũndũ megiĩ ũhoro wa ndawa cia kũrebia na kĩ. Nĩguo. No tũkũrora atĩrĩrĩ, tũgĩkũngũĩra atumia rĩ, hĩndĩ ĩrĩa kwanyuo njohi mũno rĩngĩ nĩ athuri rĩ, ĩhutagia atumia na njĩra ĩhana atĩa. Thutha ũcio we ndĩracoka nyone mũgũkorwo na mũndũ wĩtwo Esther Wambui wa Karanja. Ĩĩ, agĩtũthomithia ũhoro wa ũigĩrĩri, kana kũigĩrĩra wonjoria na gĩthomo gĩa forex. No mbere ĩyo twarĩkia magathĩti rĩ, Aran Njenga kuma thukuru wa NIBS nĩ egũka nĩ tondũ wa kũthomithia andũ kothi cia andũ ethĩ. Nĩguo. Koguo tũrĩkie na ngathĩti, tũthiĩ NIBS, tume NIBS tũthiĩ kwĩ mũtarani, tũrigĩrĩrie na gĩthomo kĩa mbeca. Fantastic. Good. Fantastic. Rĩu rĩ, Ĩĩ. ciĩ metha-inĩ cierĩ ngathĩti. Nĩguo. Na reke twambe tuone ngathĩti ya Daily Nation, tondũ ĩratwĩra mbura ĩrĩa ĩraurire weekend ĩyo, kuma mũthenya wa Thursday, Friday, Saturday, mbura ĩyo nĩ ĩcũngĩrĩirie ikuũ cia makĩria ma andũ 42 kũndũ gũtiganĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Nĩguo. Na tũrerwo haha mũkana nĩ warutĩtwo thĩinĩ wa riboti ya ũthũrimi wa mathabu ma thirikari ya mwaka wa 2024, riboti yarutĩtwo nĩ Auditor General Nancy Gathũngũ, thutha wa kũgĩa na mbura ya munĩko mwaka ũcio kana mbere ĩyo, na gũgĩtuĩka na gũkĩendekithio maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩkwo, na gwĩtuĩka hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ magire kũigua mĩkana yarutĩtwo nĩ rũhonge rwa rĩera gũkũ bũrũri-inĩ. Riboti ĩyo ĩgĩkĩoywo ta riboti iria ingĩ cioyagwo bũrũri ũyũ nĩ ũĩkaine na riboti ĩgĩthiĩ ĩkĩigwo kabati, no rũkũngũ ĩragĩa mĩaka ĩrĩ thutha ũcio rĩ, ĩ thutha wa kwaga gwĩka ũrĩa riboti ĩyo yaugĩte rĩ, ĩno mbura korwo nĩ gwekirwo ũrĩa riboti ĩyo yaugĩte rĩ, hihi. Tũtingĩrĩ na hathara ĩno twĩ nayo. Ĩĩ. Nĩ tũngĩrahotire kweherera hathara ĩno ya andũ 42 gũkua na indo nyingĩ gũthũkangio. No riboti nĩ yarutĩtwo na gũkĩrwo gũbatiĩ gwĩkwo ũũ, gwĩkwo ũũ, gwĩkwo ũũ. No ta ũrĩa mũĩ, Kenya no bũrũri wa kwaria. Kwaria nĩkuo kũingĩ, ciĩko ikanyiha. Rĩu tũrakĩrora page 2, 3, 4 na 5, ũrĩa mũhũthia ũharũrũkagia Mwatũ. Ngathĩti ya Daily Nation yatwĩkĩra mbica cia andũ arĩa mahutĩtio nĩ mũtino ũyũ kũndũ gũtiganĩte. Nginya marakuire ta rĩu tũrero Joy Rono, Martin Amani, Rain Taji, gaka nĩ kana Philip Omondi, Alex Njoki na Alex na Rose Akumran nĩ amwe arĩa marakuĩrĩire mũtino-inĩ ũcio wa mũiyũro wa maĩ. Nĩ tũrerwo atĩ poti ya Mombatha na poti ya Lamu nĩ ikwendio. Thirikari ĩ makinya-inĩ ma mũico mũico ma kũneana poti icio cierĩ nĩgetha irehe mbia. Cineo andũ private mahane tarĩ gũkombora makombora, na poti icio cierĩ nĩ ihotaga kũhe thirikari ciringi bilioni 42 o mwaka. 42 billion. Ĩ, o mwaka. Thaa ici irarehe kĩ? Ona kĩ. Hatirĩ kĩndũ irehaga. Haya, hau rũgongo rĩ, mwena wa Gachagua rĩ, mwena wa mũng'ethanĩro rĩ, nĩguo rĩ rĩu alternative government rĩ, ũraiga atĩ thirikari nĩ ĩrahũthĩra hinya mũingĩ mũno na mũkĩrũku kũmaagagia. Ta rĩu mũthenya wa ira rĩ, Rigathĩ wa Gachagua, mũtongoria wa DCP, na Kalonzo Musyoka, mũtongoria wa Wiper, nĩ marathiĩte kũrĩa Meru. Kũrarĩ na igongona maretĩtwo nĩ bishopu, akĩamũrwo. Nĩ kaingĩ atongoria matanakinya rĩ, he andũ ao makinyaga mbere. Advance team. Ĩ, timu ya andũ arĩa marakinyĩte mbere nĩ ũndũ wa gũthiĩ kũharĩria harĩa atongoria megũikara rĩ, marerwo, "Inyuĩ ta thiĩi, umai gũkũ." Maraingatwo. Haya, nake gavana ũrengo, andũ ake rĩ, bodyguard na andũ ake a hakuhĩ rĩ, amwe maraire thĩiniĩ au ya gavana Ũrengo. Nao makĩnyitwo tondũ president nĩ arathiaga kanitha Siaya. Haya, nake Kĩndĩkĩ nĩ arathiaga kanitha Mĩrũ. Hayai. Nona? Kakũrathiĩ atĩa? Ĩ. Rĩu atĩ mũng'ethanĩro ũkahahithio matigakorwo kũrĩa president na deputy arĩ. Okay, we are Rĩu watching. thirikari nĩ ĩrahũthĩra hinya mũingĩ kũhahithia mũng'ethanĩro. Nĩ ĩretwo strong arm tactics. Yes, kũmahahithia. Tũthiĩ ngathĩti ya The Standard, nayo ĩratũrehera andũ erĩ. Ĩĩ. Ĩratũrehera Julius Bitok, ũrĩa warĩ mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ministry ya nĩ thirikari ya thĩinĩ ĩno ĩkoragwo ũgitĩri wa thĩinĩ. Ĩ, nĩ ũgitĩri wa thĩini, maũndũ ma thama. Etagwo Bitok hĩndĩ ĩyo, ũmũthĩ akoragwo gwa gĩthomo. Ũkũratuĩka Julius Bitok nĩwe waheanire passport, no rikana ũhoro wa passport ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩrwo mũno. Ũkũratuĩka mũthuri ũgwĩtwo aretwo Sudanese warlord. Nona mũndũ atĩ ũĩkaine na ũhoro wa mbara na kwagagia andũ bũrũri-inĩ wa Sudan, etagwo Algoni Hamdan Musa. Nĩ aneirwo passport ya bũrũri wa Kenya kũrĩ mwaka wa 2024. Na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũrĩa warĩ PS wa immigration nĩ ũyũ ũretwo Julius Bitok. Na director general arĩ Evelyn Cheluget. Nĩ wacio erĩ ũrona mekĩrĩtwo mbica-inĩ matihutĩkaga. Rĩu kũratuĩka atĩ Na itua rĩrĩ rĩao matirũmagĩrĩra watho. Kũratuĩka itua rĩrĩ rĩao na ngathĩti ĩrarĩ tarĩ kĩharĩro rĩ, this reckless decision ĩtũmĩte bũrũri wa Kenya kana passport ya bũrũri wa Kenya yonekete tarĩ kĩere teheagwo nginya itoi nanyita i. Ĩ, nĩguo nĩ ndĩranyita ũhoro ũcio tondũ Na kũringana na ngathĩti rĩ, kũringana na ngathĩti matiagĩ gũkorwo me wĩra. Ĩ, marĩ o wabici nĩguo bũrũri ũcambire nĩ ũndũ wa passport itũ, iratathi rĩa bata mũno, document ya goro na ya bata mũno, riri wa bũrũri gũkorwo ĩ moko-inĩ ma mũndũ kana andũ nginya Amerika ĩtendaga kuona. Kũratuĩka atĩ kwĩna andũ 60 a kuma bũrũri wa Somalia mahetwo nginya kĩbandĩ gĩa Kenya gatagatĩ ga kuma mwaka wa 2023 nginya 2025, na amwe nĩ marakuruhanio na ciĩko cia wĩkinaĩ kũrĩa kwao bũrũri-inĩ wa Somalia, ũndũ ũmwe na angĩ 13 a kuma bũrũri wa Sudan mena passport rĩu acio na maheirwo kuma last year, but na last year. Na nĩ marakuruhanio nao na gĩkundi kĩa haro kũrĩa Sudan gĩtagwo RSF. Koguo twĩna andũ 73 mena passport ya bũrũri wa Kenya. A Somalia nĩ ibandĩ mahetwo. O nĩ ibandĩ mahetwo. Ĩĩ. Aya, rĩu koguo nĩ passport na ibandĩ ciraheanwo na njĩra hũyaiũ nĩ mũndũ ũretwo Evelyn Cheluget, director wa mĩhang'o ya thama. Na Julius Bitok ũrĩa thaa ici agwa gĩthomo, no hĩndĩ ĩyo nĩwe warĩ karani mũnene kana mwandĩki mũnene rũhonge-inĩ rwa thama. Na ngathĩti gakiuga atĩrĩrĩ, marĩ o wabici, matiumĩte wabici cia mũingĩ, ona thengia wa kũneana maratathi ma bata ũguo ma bũrũri wa Kenya kũrĩ andũ anja wa bũrũri ũyũ marakuruhanio na maũndũ matarĩ mega. Na tiga ũguo atĩ the two officials remain in office amid public outrage. Na mũingĩ no ũranegena, mũingĩ nĩ ũrenda moime. Haha nĩ mwacambithirie bũrũri tondũ mwaneana gĩbandĩ gitũ kana documents cia bũrũri ciĩ bata mũno na ciagĩrĩire kũheo andũ marakuruhanio na ũtoi. Kũrarĩ na maandamano kũ gũkũ? Aca, ndionete niĩ. Ndarigwo public outrage ĩraima kũ. Haya. No no menya andũ no makia to nginya makorwo maimĩra bara kũrũrũngana, no marie rĩngĩ ona kũgerera nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Nĩ magĩtwarĩrie ithuĩ tuone kana kwĩna outrage. 22488 nĩyo namba itũ ya SMS. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe. Na njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji. No tũkinyĩre kũgerera YouTube channel itũ ya Inooro TV, twĩ hau live, na no ũtwĩrore nginya kũgerera Viusasa kana ona gũtwĩrorera kũgerera Citizen Digital App. Reke tũcokererie na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ ma thinacara na njĩra nguhĩ. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Reke ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji. Namba ya andũ arĩa makuĩte kumana na mũiyũro wa mbura ĩrĩa yathandanire ũtukũ wa gatano no ĩthiĩte na mbere na kuongerereka, gũkĩrĩkana atĩ gũkinyĩria rĩu andũ 43 nĩo makuĩte, gũkũ andũ makĩria ma 3,000 magĩtigwo matarĩ na ũikaro thutha wa nyũmba ciao kũhobanĩrio na gũthũkangio. Nĩ mũiyũro ũcũngĩrĩirie hathara ya mamirioni ma mbeca kumana na gũthũkangio kwa nyũmba, nduka na ngari, kũrĩa makanika a mwena wa Ngirogoni gũkũ Nairobi nĩ amwe a arĩa mahutirio na njĩra nene, amu magana ma ngari iria maturaga ciahobanĩirio na kũihũra maĩ, kũrĩa ngari imwe ciathereririo nĩ maĩ maya na gũthũkangio. Na ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Kate Muthoni aratarĩria, onjoria rĩu matigĩtwo na hathara o hamwe na kĩbarũa gĩa gũtheria kĩrĩa kũrĩa gĩko na maĩ maya cioranĩire. Thikũ igĩrĩ thutha wa mbura nene gũthandana na gũcũngĩrĩria hathara ĩtarĩ yonekana rĩngĩ na makĩria mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, rĩu makanika a ngari a mwena wa Grogon Nairobi matigĩtwo na gĩbarũa gĩa kũgeria kweheria makũmi ma ngari iria ihobanĩirio na kũiyũra maĩ. Kũringana na onjoria aya, matũngĩtio hathara matarĩ mona rĩngĩ, amu rĩu matigĩtwo na gĩbarũa gĩa kũruta maĩ nduka-inĩ ciao, na oho mathũkangĩirio nginya macini cia wĩra, kũrĩa ngari imwe maugĩte nĩ mararĩkĩtie gũtura ĩndĩ irakururio na gũthũkangio nĩ mũiyũro ũyũ ene matacigĩrĩte. Magari zetu tulileta hapa kwa godown baada ya kupigwa rangi zilale hapa, lakini kufikia jioni tulipata tabu, magari zote zilikuwa ndani ya maji. Mpaka leo ndio tunajaribu kuzitoa. Kama gari iko ndani ya maji kama hii, injini imeharibika na gari yenyewe ilikuwa imepigwa rangi imeharibika, na electrical part of it pia sehemu za wiring pia imeharibika. Na kuo mwena wa South B magana ma aikari matigĩtwo matarĩ na wĩikaro thutha wa mũiyũro wa mbura ĩno kũhobanĩria na gũthũkangia nyũmba ciao. Vitu zimeenda na maji, mattress nimezianika, sijui hata kazi takauka. Sasa ni kuomba mali ya kulala na kuna watu wanakunyima, so mimi naomba tusaidiwe nguo za mtoto. Kama mtu anaweza jitolea pia nilete nguo, mtoto wangu ni wa wiki, aja nimemzaa juzi, bado naumwa. Kama mtu anaweza jitolea anaweza nisaidia sana. Kũringana na riboti cia rũhonge rwa Red Cross, andũ 43 nĩo makuĩte gũkinyĩria rĩu kumana na mĩiyũro ĩno, kũrĩa kaunti 16 ihutĩtio na gũcũngĩrĩria andũ matanyihĩire 4845 matigwo matarĩ na wĩikaro thutha wa mĩciĩ yao kũhobanĩrio na gũthũkangio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Nĩ wega mũno Kate Muthoni nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Kũratirire itu rĩa kĩeha nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya City rĩrĩa bamĩrĩ 15 irathiĩte gũtambũra mĩĩrĩ ya endwa ao arĩa marakuĩrĩire mwaraho-inĩ wa maĩ ũrĩa ũrehetwo nĩ mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura. Aingĩ ao nĩ maroririe thirikari kana nĩ maroria thirikari ĩmateithĩrĩrie na mĩhang'o ya mathiko tondũ ũyũ nĩ mũtino ũramakorire hinahi, na makĩũragia thirikari ĩhagĩke mĩbango ya kũgirĩrĩria mĩtino ta ĩno. Gũkinyagia rĩu mĩĩrĩ 25 nĩyo ĩtwarĩtwo City Mortuary na 15 nĩyo ĩtambũrĩtwo ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Mũrĩki wa Mũcoki aratarĩria. Famĩlĩ iria ikoretwo igietha endwa ao thutha wa mbura ĩrĩa yaurire gatano ikinyĩte City Mortuary kaunti-inĩ ya Nairobi kũmenya kana nĩkuo andũ ao marĩ, makĩhĩmbanĩria na ruo na maithori, o famĩlĩ ĩrĩ na mwĩhoko atĩ matigũkora mwendwa wao kuo. Famĩlĩ ya Rose Akamuran kuma Bungoma kwa mũhiano yuma na ihoru thutha wao kũmenya atĩ nĩkuo mwĩrĩ wa mwendwa wao ũratwarirwo thutha wake kuoneka oragĩtwo nĩ maĩ. Na nimekuja hapa kwa mochari, nimeidentify na nimeuliza mochari attendants, wanasema walimuokota Uhuru Park. Sasa hatujui vile serikali inatusaidia, na ameacha mtoto wake. Kuna mtoto ninaishi na yeye. Nĩ mamenereirie waki wa barabara ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio kaunti-inĩ ya Nairobi, makiuga marima na mĩtaro ĩrĩa ĩtigĩtwo nĩ ene kandarathi nĩ ĩrehete mũtino ũyũ, makĩũria thirikari ĩgĩe na ũigĩrĩrĩki. Hii mashimo wamechimba chimba hapa matanel, wafunike wakave juu, at least mtu anapotembea mguu ajue anaweza kupita. Lakini sasa wana walichimba na hiyo kitu imekaa tangu last year, miaka 2 ijafunikwa bado. Garaji ya Grogon nĩ kũmwe gwa kũrĩa kũrahutirio na njĩra nene nĩ mwaraho wa maĩ. Famĩlĩ ya Edward Tuju ĩgĩethana na mũirĩtu wao ũrĩa ũtarĩ ũramenyeka kũrĩa arĩ gũkinya rĩu. Siku ya leo nimekuja hapa City Mortuary kutafuta sista yangu ambaye aliweza kutoweka. Hatujui kama amekufa ama amepelekwa na maji ama amepelekwa hospitali, bado hatujajua. Sasa tumekuja hapa City Mortuary kumtafuta na tumeambiwa yuko hapa. Ararutaga wĩra wa kwendia mĩarĩro mwena wa Grogon na arĩa mararutithanagia wĩra nake makiuga nĩ araragia na thimũ na gũtarĩria ũgwati wa mwaraho ũrĩa wamagũmĩire gatano ũtukũ mbere ya thimũ yake gũcoka kũhora. Kufika saa 4 nikampigia tena, akaniambia ai, mtoto wetu kumeumana huku. Nikamwambia kaa tu na Mungu. Famĩlĩ ya James Morgan nayo ndĩramenya kũrĩa ĩkwanjia thutha wa mwanake wao gũkuĩra ngari-inĩ thutha wake kuma wĩra hwaĩ-inĩ gatano rĩrĩa mbura yanjirie kura. Walipatikana ndani ya gari, mwenye walikuwa ndani ya hiyo gari na polisi, na ni yeye ni kama amekufa, na inasemekana bila walikuwa wawili kwa gari wote wamekufa. Wamepatikana mwili 2 kwa gari. Sijafurahia kumuona penye yako pamoja na Mr. President mahali popote huko. Eka kiatu yako mahali tuko, ingiza kiatu yako kwa hii familia, ujiulize kama ni wewe ingekuwa aje. Naomba tu usaidizi. Kijana ametuacha, yeye sina namna yote vile mimi naweza fanya. Yeye pia ndio sasa alikuwa ameanza kazi. Yeye ndio kijana yangu mkubwa na wako vijana wawili. Sasa ni yeye tu ndio kijana yangu mkubwa, sasa ndio alikuwa anategemea. Sasa ndio alikuwa ameanza kazi. Ya, sasa mimi sijui vile nitafanya kutoka hapo sasa. Ikundi itarĩ cia gĩthirikari nĩ cianjĩtie mĩhang'o ya gũteithĩrĩria arĩa marageria gũtambũra mĩĩrĩ ya endwa ao. O rĩrĩ honge cia thirikari cia gũthaitĩra mĩtino nacio irathiĩ na mbere na gwethana na mĩĩrĩ makĩria na kũhingũra mĩtaro na barabara iria hingĩkanu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Nĩwega mũno Mũriũki wa Mũcoki. Famĩlĩ Kĩhĩri mwena wa Keno nĩ matigĩtwo matarĩ na ũikaro thutha wa mwaraho kũgũmĩra nyũmba ciao na kũmatiga marĩ njara rũhĩ, na gũkĩrĩkanĩra atĩ ona kanitha 5 na thukuru ĩmwe nĩ ihobanĩirio na gũthũkangio nĩ maĩ. Famĩlĩ ici rĩu iraheo ũikaro na gĩa kwĩhumba na gĩa kũrĩa nĩ amwe a arĩa mariganĩtie nao, rĩu magĩkaĩra thirikari ĩhingũre mĩtaro ya gĩko nĩguo maĩ mathiĩ matige kũmarahĩra. Njoki wa Kamande nĩ mwandĩki wa mohoro nĩ acerire famĩlĩ icio na akaharĩria riboti ĩno. Gũkũ nĩ mwena wa Kina mũhaka-inĩ wa kaunti cia Kiambu na Nairobi, waikia mĩthitũ-inĩ rĩrĩ aikari mehĩrwo nĩ kĩaga gũkua hoi nĩ mwaraho wa mbura magũmĩire. Kũrũmĩrĩra mbura ĩrathiĩ na mbere gũthanda mĩciĩ-inĩ yao, matigĩtwo matarĩ ũikaro, irio ona gĩa kwĩhumba. Tumekuwa affected. Kila kitu yetu imeharibika, hatuna uniform za watoto, vitabu, vitu zote. Na tumejaribu kulilia MCA wa huku, tumejaribu kulilia chief, anakuja huku anatuongelesha vibaya matope, akituambianga yeye hana haja na wakaaji wa hapa, akona haja na barabara. Hata hizo barabara hajatengeneza, even drainage hajajua vile itakuwa vizuri. Sasa sisi tunataka serikali ikuja itusaidie. Hata huyo wa matangi hatujamuona na hata hatujasikia habari yetu. Sasa sisi tunataka usaidizi. Aikari itũra rĩrĩ nĩ matarire wagi wa mĩtaro ya gũtwara maĩ nĩguo tũmĩte gũkorwo na maroho mĩciĩ-inĩ yao, maĩ magetha gwa kũgerera. This supermarket. The issue is that we had area that the channels for the runoff that were built, but they are very narrow. And we have been appealing to the county government through our church leaders. I represent the church in the area. We have 4 churches that have been affected. They are flooded currently. Arĩa marigainie nĩ makoretwo marĩ mwĩhoko kũrĩ bamĩrĩ ici mũikarĩre ũrĩa mararigwo gũthiĩ na mbere nginya rĩ. Gwakwa tũtingĩiganĩra ithuothe, koguo tũrarara amwe marũgamĩte amwe maikarĩte thĩ. Ũrĩa ingĩũria nĩ rĩrĩ, tondũ cibũ nĩ ararĩ haha rĩ, na arauga maĩ maya me nyũmba cia andũ ndarĩ na wĩra namo rĩ, ena wĩra na maĩ marĩa me bara rĩ, bara nĩyo yamũcagũrire kana nĩ andũ mamũcagũrire? Gũkĩrĩ ũguo nĩ mehoete thirikari ĩmateithĩrĩrie gwaka na kũhingũra mĩtaro ya gũtwara maĩ nĩguo meherio nĩ mĩtangĩko ĩno. Tondũ maĩ maingĩrĩte na thĩna ũyũ wothe ũrehetwo nĩ drainage, ti tondũ wa kĩndũ kĩngĩ, ti tondũ mbura nĩ njũru, mbura nĩ njega mũno, no thĩna nĩ tondũ drainage iria ciĩ gũkũ gũtirĩ. Tũgeretie gwetha drainage, koguo andũ arĩa tũcagũrĩte gũkũ nĩ wega mũtũrore nĩgetha mũhote gũthondeka drainage, matũra maitũ magĩrĩre, kũhote kũgĩa na thayũ, mĩciĩ ĩhote gũikara, tondũ angĩ ona arĩa magĩkomborete mũndũ ona angĩthiĩ kũndũ kũngĩ rĩ, ĩ mũndũ ũrĩa wĩ gũkũ egũgĩthiĩ kũ? Nĩ egũgĩthama agĩthiĩ kũngĩ, na kana akĩgũre mũgũnda kũndũ kũngĩ. Koguo nĩ wega andũ maheo ũteithio ũrĩa wagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njoki wa Kamande. Nĩ reke twambe tũikĩrie oro hani tũgĩcokeria nĩ ngũkũmenyithia ciĩgiĩ atĩ nao arĩmi a macani kana gĩcunjĩ kĩa aikari a itũra rĩa kũndũ gwĩtagwo Gĩtũiga kũrĩa mwena wa Othaya maratara hathara ya mamirioni ma mbeca nĩ thutha wa mũtaro wa ũtambia wa maĩ ma thitima yao ya Gura kũiyũra na gũkĩrũka na kũmomokera mĩgũnda yao na mĩciĩ yao. Icio tũkũmenyithio nĩ mũndũ wĩtwo Kamau wa Mwangi. Twacokeria reke twambe tũikĩrie maya ũrerorera nĩ mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma Inooro rũcinĩ. Made easier. Food, soap, everyday essentials, trusted products, friendly prices, real savings. Order now on Citizen Duka app, visit citizenduka.com or WhatsApp us on 0710 487 487. Love your home, love your wallet. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Haiya, uragia ira tware na andu a Fahari Homes na maranjira ngure ni wekire wega ni kumatwara nyina wa Tabrinyo. Haiya, ndatigire athie site visit Kithioko. Ni kama mogakwa na maranjira ati nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti inya na aracigura cie nuthu eka. Kai, ateke eka ucio ni umira ai. Wow, na we nama. Haiya ai, reke huria director wa Fahari Homes thimu wigue. Haiya, nyina wa Tabrinyo mamũtũma rĩ okire na akĩgire broti kadhaa na ithe kũrĩa Kithioko na by the harĩ nacio ndigaru na ikĩrĩ hakuhĩ na barabara nene ya Thika Garissa Highway na by the cina nginya taito. Hũra thimũ 0704 000 111 oka ofici-inĩ Eastern Bypass igũrũ wa Naivas Yakamakis third floor T7. Kauka mwana ma nĩkaire mwana ngukera atia na ndirenda icanjama kabandere mwana rĩrĩa kaneneha anjũrire nũ kamwĩra ma yothe kaba kwaria ma ngoro ĩhone. Ndagũthaitha tu wĩtĩkĩre rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku na nĩ ũndũ mũhũthũ ũthiĩ ũhihinye star 860 star 411 hash na ũririkane Inooro TV nĩ mũciĩ wa aini othe. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Gĩcunjĩ kĩa arĩmi aikari a itũra rĩa Gĩtũiga gũkũ nĩ mwena wa Othaya maratara hathara thutha wa mamirioni ma ya mamirioni ma mbeca na thutha wa mũtaro wa ũtambia wa maĩ na ma thitima ya Gura kũiyũra na gũkĩrũka na kũmomokera mĩgũnda yao na mĩciĩ yao. Kũiyũra kwa mũtaro ũcio kũrakuruhanio na kũhoboka gwa gĩcunjĩ kĩaguo itũra-inĩ rĩu, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie aikari aya gũikara na hahũ ya kũhobanĩrio nĩ maĩ ma mũiyũro kana ma mũtaro ũcio marĩa nginyagia rĩu ndagĩka ĩno no gũthiĩ marathiĩ na mbere na kuongerereka. Kamau wa Mwangi nĩ mwandĩki wa mohoro kuma mwena ũcio wa Nyĩrĩ na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Nĩyo mbica ĩrĩa tũngĩte maitho ma aikari a Gĩtwĩga rũcinĩ rwa gũkĩa kiumia thutha wa ũtukũ wa mũtaro ũyũ wa gũtambia maĩ ma thitima ya Gura kũiyũra gũkĩra na maĩ maguo kuomokera mĩgũnda na mĩciĩ yao. Mũciĩ ũyũ wa James Mwangi ũrĩa nĩguo ũhutĩtio na njĩra nene gatagatĩ ka mĩciĩ 9 ĩrĩa ĩratũngirio marũrũ ma maĩ macio, ũgĩtiga Mwangi na nyũmba yake magĩtara hathara ya mamirioni ma mbeca, kuona gũtirĩ ona kĩ marahotire kũhonokia. Gĩkĩ nĩ gĩkuũ na maitho tũronete, tondũ rĩrĩa ĩrokire, rĩrĩa maĩ macio marokire, ona kinya nyau ciakwa, nyau yakwa ndiũĩ kũrĩa ĩrathire, ndaiguire yakaya o thaa icio cia ũtukũ. Rĩu onayo ndirĩ nayo, ndĩkũgeria kinya kũmĩta ndiramĩona. Rĩu ũguo twarĩ handũ horu mũno. Maĩ macio magĩkururia macani marĩa mararĩ njĩra-inĩ yamo, arĩ nĩ hamwe na thara na irio iria irahandĩtwo gatagatĩ ka macani macio. Mũtino-inĩ ũrĩa aingĩ gũkũ marauga ũramacũnĩirie mũromo-inĩ wa gĩkuũ. Thaa 6 mwanake wakwa nĩ araiguire mũrurumo na aratwĩta, aratwĩra tume, aratwĩra oka tũthikĩrĩrie mũrurumo ũcio rĩ tu wa mbura. Twamwĩra tauma, ithuĩ nĩtũraumire no aramba arauma arauga reke njũthĩrĩrie. Gũkinya haha mũgũnda rĩ, tũraiguire etana auga, uu, mamu mũtiume na muoe ciana. Kũrĩ macani nĩ makonye, kũu gũtigũcoka macani rĩngĩ, na ndangĩruta wĩra wa kũhanda mangĩ tondũ rĩrĩ kũu nĩ tĩri nĩ mũkue. Na nyũmba ta ĩno ũrona ya mũthuri ũcio uma haha, na ingĩ irĩ haha kĩanda 2 ciũrĩte maĩ na nĩ nduka, na mĩberethi ĩngĩ ĩrĩ kũrĩa ya maĩ, ĩyo nayo nĩ mĩtuthange yothe ĩgathiĩ ĩgathira. Twaikara na hahũ no kũraura, na thĩinĩ wa kanaro ĩno rũgongo rwayo rĩ, harĩ na ndemu ĩrĩ ho nene ĩramburokire. Rĩu tũraikara na hahũ mũno, tondũ no ndeka kũngĩ gwagĩtuĩka rĩ rĩngĩ. Koguo andũ aya rĩ magerie gwĩciria ũhoro wa handũ harĩkũ harĩa. Na kuona mũtaro ũcio ndũrĩ ũratherio na maĩ marĩa mahingĩrĩirio haha no marathiĩ na mbere gũitĩka na mĩciĩ-inĩ. Aikari aya rĩu maraikara na hahũ ya mũtaro ũyũ kũremererwo na gũtuĩka ndagĩka o yothe, na gũcũngĩrĩria hathara nene gũkĩra ya ũtukũ wa ira. Na kanaro ĩno twanateta nĩ ũndũ wayo mũno makĩria, tũgateta mũno tondũ yanatuĩka rĩngĩ, onokorwo ndĩrĩ na ituĩka ta rĩrĩ inene, yanatuĩka rĩngĩ na tũgateta nĩyo. Ndĩtũteithagia ũndũ, kanaro ĩno no hathara ĩratũrehera, tondũ mwarora nginya mĩgũnda nginya nyũmba nĩ thũkangie, na nginya matunda tũrahandĩte inĩ ma avocado, thara ng'ombe ona mũthuri ũyũ ndiũĩ akũrutĩra kũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Nĩ wega mũno Kamau wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na nĩyo yatiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Nĩ kwamũkĩra mohoro mangĩ wona ciehanda thaa 5 hĩndĩ ya uge waku, na rĩu ĩno nĩrĩo rĩa tabarĩra ya Inooro Rũcinĩ. Ti harĩa othe hothe tũgakwĩra karibu sana, nĩgetha tũkĩmenye nĩ atĩa tũkũharĩria maũndũ maingĩ mũno mũthenya wa ũmũthĩ, na tũgũthiĩ ihenya ihenya ũmũthĩ tondũ twĩna ageni, na ngũheana pole 2 tu nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Na ngwambĩrĩria na mũthuri ũgwĩtwo Steve Kĩhanya. Steve Kĩhanya, geithĩka mũno na pole sana nĩ gũtigwo nĩ mami wanyu. Mami wanyu Steve Kĩhanya nĩwe ndĩrarora rĩtwa rĩake nĩgetha rĩtigakĩriganĩre. Pole sana mũndũ ũgwĩtwo Steve Kĩhanya, ũranjĩra mamu wanyu nĩ wa kũndũ gũgwĩtwo, kana nĩ wa kũndũ kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Haraka, kwa Haraka kũrĩa Kĩnangobu. Pole sana ũgĩthiĩ na mbere na gũcakaya gĩkuũ kĩa mami wanyu. Mũndũ ũngĩ ũtigĩtwo nĩ mami wao nĩ mũndũ ũgwĩtwo Boniface wa Cira wa kũrĩa mwena wa Kilifi, onake nĩatigĩtwo nĩ mami wao. Pole sana. Na family ya kana andũ arĩa meitaga T-Falls Foundation nĩ matigĩtwo nĩ one of their son etagwo George Gaho Wagura, na nĩ wa mũthuri ũgwĩtwo wa Mĩrĩ. Andũ aingĩ mamũĩ Wagura kana wa Mĩrĩ, na tũgakĩmera pole sana. No ndĩrerĩtwo nĩ CEO wanyu ũgwĩtwo wa Cira arĩ kũrĩa mwena wa US, nĩ aranjĩrĩte nĩ mũtigĩtwo nĩ your son, mũndũ makĩria wa Mĩrĩ, na nĩkĩo son yake ũgwĩtwo George Gaho Wagura. Acio nĩ andũ amwe Kamau, na ndikuongerera maũndũ maingĩ ũmũthĩ, arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao, tũgakĩmera poleni sana. Pole sana. Mũndũ ũgwĩtwo 50 plus, nĩwe Mr. Kihoro, arauga ageithirio CPA John Gathige wa Olin Sacco, Dr. Paul Kifisho balozi wa Nembo, na Benjamin Wangare wa Inooro FM, andĩka shalom shalom. Boniface Gĩkandi nĩ aratũgeithia rũcinĩ, nĩ mwandĩki wa magathĩti, nĩmo etereire kũigua maroiga atĩa. Morgan wa Bangai nĩ arauga tuko pamoja hadi tamati. Kinyumo wa Gĩcũgũma aranjĩra Kamau geithia Njoroge, Na andũ othe a mũkũrũ-inĩ na kũrĩa Kaheti mũgĩe na kiumia kĩrathime kuma kũrĩ mũndũ ngwĩta Senator Kĩnyũmũ wa Gĩcũgũma. Message ĩyo ĩngĩ nĩ ya mũndũ ũranjĩra etagwo Wandũra arĩ Kangema, arauga ngogoyo ya ira nĩ ĩramũkenirie, ĩratatire kiroho safi. Thengiũ mũno Wandũra kuma Kangema nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ shabik mũnene. Nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo mwarimũ Mũigai wa Mwangi arĩ kũrĩa Sipili, aranjĩra ngũgeithie na kwarahũka na kuona mũthenya mwerũ rĩ nĩ kĩama kĩa Ngai. Nĩguo. Kana tiguo? Nĩguo. Kwarahũka na ũkona mũthenya mwerũ ũrĩ ona ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩama kĩa Ngai. Nacio Kĩhanya rĩ, nĩ ndarora mamu wao etagwo rĩrĩ Jacinta Nyambura wa Kĩhanya. Pole sana mũndũ gwĩtwo Mr Kĩhanya, nĩ mũndũ ngũmenya. Akwĩrĩirwo nĩ mamu wao. Mamu wao nĩ wa kũndũ gwĩtagwo Kinangofu South, handũ hetagwo kwa Haraka, na makamũhurũkia mũthenya wa Thursday. Pole sana Mr Pole Kĩhanya. sana. Eh. Geithia ka Adimiro Kĩng'ori wa Magumu. Adimiro Kĩng'ori, geithĩka, ngwetereire message ya thengio ĩ. Akora gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Ndagĩkora ĩngĩ. Ngwetereire Kĩng'ori ũnjĩre thank you. No ti ũhoro, ndiĩkaga maũndũ njĩrwo thengio, no nĩ ngwetereire. Nĩ ngwetereire at least kiugo thank you. An acknowledgement. Ĩĩ, no nĩ ndaga kiugo thank you, no ti ũhoro. Maronana rĩ nĩ Na- gĩkũyũ oigire. Na kama ndĩrakenire nona andũ aya makoragwo YouTube matũragĩra mũthĩ, ndinahota gũthiĩ YouTube nĩ ũndũ wa mathaa. Andũ aya makoragwo YouTube nĩ marathire mathiko ma rĩrĩ ma Ann Georges, nĩ ũmwe wa cambiki aitũ thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ harĩa YouTube, na nĩ mathire kumagaria mamu wao kũrĩa Gĩkũyũ, na ndĩroragĩra mbica ngona andũ aingĩ a YouTube ona mo ndiramenyaga mbica cianyu, nĩ ndĩranjire kũmũmenya. Karibuni sana, mũkanyitanagĩra ũguo hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa kĩndũ ta gĩkĩ, tondũ nginya kĩndũ ta gĩkuũ Kamau gũtirĩ mũndũ ũkoragwo abangĩte. Nĩguo nĩguo, gĩkuũ gĩtikoragwo gĩbangĩtwo, gĩũkaga hinahi na nĩ kĩũru. Ona ũkiuga ũguo, reke he family ya Karĩithi kũrĩa Magumu, poleni sana. Agũthirwo nĩ ngari harĩa flyover na akahurũkio mũthenya wa rũciũ. Poleni sana. Ona kuma kũrĩ mheshimiwa Ephraim Maina ũrĩa warĩ senator wa kũrĩa Nyĩrĩ, nĩ anjĩrĩte ndĩmũhe pole sana. Nĩguo. Sana sana. Asante. Ya harĩa Magumu. Tũracokereria na magathĩti. Nĩguo nĩguo. Juu ya maiti hadi nikafika finishing point yangu, nikachukua simu yangu faster na nikatuma record, nikatumia my wife record, nikamwambia in case muone si uko online, msinitafute, mkuwe tayari mimi nimekufa, na nikishakufa mwili yangu haitairudishwa Kenya. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Mũrĩmi wa kahũa, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kũramata magetha maku ma kahũa nĩgetha ũkagĩa na magetha maingĩ mwaka-inĩ, amu mbura yambĩrĩria kura, mũrimũ wa coffee berry disease kana CBD nĩrĩo wambagĩrĩria gũtharĩkĩra kahũa na gũgathũkia. Agvanta 500 SC kuma Farmfix Africa Limited nĩ ndawa ya kũhũrana na CBD. Ambĩrĩria gũtũmĩra Agvanta o tene kĩro kĩoma. Agvanta nĩ ĩronekana agroveti nĩwe gũkuhĩrĩirie. Kahawa bora na Agvanta. At ZTech University, we equip you with global skills to thrive in today's and tomorrow's job market. Choose from market driven programs in law, data science, computer science, nursing, software engineering, education, business, hospitality, media, IT, and international relations. Experience vibrant student life and ultra modern facilities. Learn from expert faculty committed to your success. Grow beyond the classroom. Call our admissions consultants and join our May 2026 intake. ZTech University, inventing the future. Urenda niti ama arute wĩra? Eterera savi moka gũkũ na nitia. Ĩĩ. Na thaa ici nĩguo mũramenyithia, rorai ũrĩa huana, ndauma toro njũkĩte haha. Haya, nĩ ihinda rĩega tũmuramure ngathĩti. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Na tũkwanjia na ĩno yandĩkagwo nĩ aciũri. Ĩĩ, nĩ Daily Nation ĩratwĩra atĩrĩrĩ, gũkinyagia rĩu andũ makĩria ma 40 nĩ makuĩte kumana na mũtino kana mweraho ũrĩa mbura ĩrĩa yaurire mũthenya wa Friday ũtukũ. Na ũgacoka gũtuĩka atĩ mĩaka 2 mĩthiru rĩ, mũtari wa mũthũrimi wa mathabu ma thirikari wĩtagwo Nancy Gathũngũ rĩ, nĩ eranĩte atĩrĩrĩ, thutha wa mwaraho ũngĩ wonekete rĩ, nĩ aigire atĩ bũrũri wa Kenya he maũndũ ũngĩka, na gũkĩheanwo recommendations atĩ tũngĩka ũũ rĩ, ona gwĩkagĩa mũiyũro tondũ mbura tũtingĩhota kuga gũtikaure rĩ, he ũndũ tũngĩhota kũgiragĩrĩria hathara. One. Yes. Rĩu rĩ, na riboti ĩkĩandĩkwo, no ta mũtugo rĩ, bũrũri ũyũ witũ kwaria nĩkuo kũingĩ, ciĩko nĩ nyinyi. Twandĩka recommendations icio rĩ, itikĩandĩkagwo mabairũ, cirĩkaigwo kũndũ ma-shelves-inĩ ma thirikari. No rũkũngũ iragĩa. You are right. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ wacoka gũthiĩ kũmĩthoma, one yaugĩte atĩa, ũhoro wĩgiĩ kĩng'ũki ta gĩkĩ rĩrĩa gĩoka. Na rĩu tũgakĩrwo haha atĩ ona mũkana nĩ warutĩtwo, nĩ tũthi page 2, nĩ andũ a rĩera megwĩtwo Kenya Meteorological Department. Na rĩu thikũ ici matirahĩtia mũno, nĩ waririkana nĩ matũrĩte nĩ gũkura, na makiuga nĩ mbura nene. Nĩ maugire nĩ mbura nĩ ĩkura gatagatĩ ka mweri 4 nginya mweri 7, mbura nĩ ĩgakorwo ĩ nene. Mũkana ũcio nĩ warutĩtwo Njoroge, no ngwĩciria waingĩrĩire gũtũ kuo motho, ũkiumĩra gũtũ kuo rĩo. Atongoria rĩ, tondũ nĩo magĩbatiĩ gũkorwo harĩa mbere makĩruta wĩra rĩ, wa gũthingũra mĩtaro rĩ, wa gũthamia andũ rĩ, makirĩte ki. Ta rĩu tũrerwo haha atĩ mbura ĩngĩ nĩ ĩroka, na thikĩrĩriai mũigue mbura ĩroka. Ĩroka rĩ kwanja? Anytime, gũkũ Nairobi na Kiambu, reke ngwĩre matũra marĩa mbura nene ĩroka. Mbura nĩ ĩroka Southern Embakasi. Southern Embakasi nĩ nakũ? Embakasi rĩu ti mĩena ya Kamuru Rũai ũguo ngĩciria. Haya, mbura nĩ ĩroka Kibra. Kibera haha o haha tũrĩ. Makandara, Kamũkũnji, Roysambu, Westlands, Dagoretti na Kasarani. Kũu nĩ gũgũka mbura, na ti mbura nini. Mbura nene mũno ĩnjĩra ĩgĩũka Gatũndũ, Thĩka, Juja, Ruiru, Limuru, Kikuyu, Kabete na Gĩthũngũri. Haya, kũndũ kũngĩ gũcoka kuura nĩ kũrĩa Machakos, matũra mata Makathiani, Machakos town, Matungulu na Yata. Makueni County andũ 7 nĩ marakuirwo nĩ maĩ thutha wa njũĩ kũiyũra. O, ũmenye maĩ maima na gũkũ marĩ magĩkinya na kũrĩa makoragwo me maingĩ mũno. Me maingĩ mũno, mauma na gũkũ irĩma-inĩ. Magĩthiĩ nĩ rĩu maĩ mathiaga Mombatha, ĩtiguo, gĩcũa-inĩ. Mageragĩra ikamba-inĩ. Na marathiĩ mahatĩte matwarĩte hathara nene mũno. Tondũ tũrerwo kwĩ demu ĩra, kwĩna rĩrĩ, kwĩna kũrĩa Makueni rĩ, andũ acio 7 marakuirwo rĩ, kwĩna demu ĩretwo kwa Ngathe. Ĩkoragwo Kambu sub county. Haya. Tũngĩthiĩ kũndũ kũretwo Baringo County. Haya, ona kuo nĩ kurĩte? Baringo yurĩte karĩthĩ tikuo ngoya, gagathererio. Thutha wa rũĩ rwĩtagwo Pekera kuna, rũraiyũrire maĩ rũrauna. Rũĩ rũu rwa Pekera nĩ rũthondekete nyamũ ĩtagwo settlement scheme ĩtagwo Lembus Perkera. Kũndũ andũ marĩmaga, thikimu ĩyo Murda, Wasu, Nenteyo, Ilpunyaki, Rorok, Sandai, Mosuro, Eldume, Kamosok na Sukutek. Mũndũ marauga ararĩmĩte nyanya ĩka 2, na nĩ rũni aroete, nĩgetha arĩma nyanya endia arĩhe rũni na arĩhe bithi, athomithie ciana, aroiga onakĩ. Kũratigirwo gũtarĩ onakĩ. Tũrakĩrwo haha kũngĩ gũkũhutio mũno gũtũkoniĩ nĩ kũrĩa Mũrang'a. Mũrang'a kwanja ũmenye Kamau, nĩ tuonaga kama Mũrang'a nĩ kwa andũ kwa, nĩ kũndũ kwa matuĩka. Ona itũra rĩretwo Kenya Njerũ gwa Chege C. Hau nĩ handũ ngũmenya wega Nĩ mũno kũrarĩ Kenya Njerũ. ituĩka, Chege nĩ arandũmĩire mbica icio. Tũrerwo kũrĩa Mũrang'a rĩ, kwanagĩa matuĩka Kangema na Mathioya, na gũgakua makĩria ma andũ 100. Mũthuri wa mĩaka 83 ũretwo Martin Kimani kuma Mũcoco Village, nĩwe ũroiga atĩ Mũrang'a nĩ kuonekete matuĩka mĩaka mĩingĩ. Kũrĩ ũndũ wĩkĩtwo? Haya. Mũmbunge wao gwĩtwo Peter Kĩhũngi araiga atĩrĩrĩ, maũndũ maya ma matuĩka manjirie 1917. Ĩyo nĩ makĩria ma mĩaka 100, atĩ na gũkũ thĩ Mũrang'a nĩ kũgĩa na ma movement. Seismic movement. Ngwĩciria tĩri nĩ mũhũthũ mũno. PS ũretwo Elijah Mwangi, arauga kĩhonia nĩ gũthamia andũ permanently. Mũndũ wothe wĩ kũndũ kũharũrũku Mũrang'a oime. No rĩu atĩ mathamagio, Magacoka. Magecokia. Makarutwo, magecokia. Ũngĩmeka atĩa acio rĩu? Ta nĩ tũthiĩ page 4 tuone ũrĩa tũngĩka andũ No nĩ acio tũngĩamba Njoroge. kũhutia madam ũretwo rĩrĩ kũrĩa mwena wa Homa Bay. Aretwo Judith Akinyi. We arateire rĩrĩ, Ciringi 70,000 kuma gwĩ thũkũma iria endagia, na athũkũmaga ciringi 5,000 every 4 days nĩ ũndũ wa thũkũma. Nona mũndũ ũcio nĩekĩte mathabu make. Akoragwo na thũkũma ahandĩte. Ahanda thũkũma ici rĩ, o after every 4 days agatua nyeni akendia. Cirathire ciothe na Ũngĩthiĩ page 4 rĩ, kũrĩ mweri 3, mweri ũyũ tũrĩ wa gatatũ. Mweri cigana? Tareke nyandĩke. Mweri 3, mweri ũyũ tũrĩ wetatũ. Ndirari ũhoro wa last year. Nĩ last week. Last week Kenya Meteorological Department nĩ yarutire mũkana, makiuga gatagatĩ ka mweri 3 nginya mweri 9, nĩ ũmũthĩ, nĩ gũkorwo na mbura nene mũno, na makiuga mbura ĩno ĩkanenehera makĩria harĩa mweri 4 nginya mweri 7. Ĩtiho hararĩ na mafuriko, no matiethikĩrĩirio. Makiruta mũkana, magĩthiĩ nginya nyũmba igũrũ, makiuga mbura nĩ ĩroka, mbura yũkĩte gũka. Gũtirĩ ũramaigua. Arĩa me wathani-inĩ, arĩa marĩ ũtongoria-inĩ rĩ, gũtirĩ ũramaigua. Kamau, nĩ Rĩu andũ makorereirwo nĩ kĩguũ. Nĩ twĩyũrie, he ciũria twagĩrĩire kwĩyũria, tondũ rĩrĩ, angĩkorwo nĩ tũraheo mũkana na tũtirĩ tũreka rĩ, what is it now? Kenya Meteorological had issued a 24-hour alert warning of widespread rain across the city. Nĩ mwerĩtwo atĩ nĩ gũkura mbura nene mũno mũno gũkũ Nairobi, na nĩ tũkaheo mathaa 24 ma kwĩharĩria. One, with areas such as Westlands, Dagoretti, Roysambu and Embakasi expected to receive rainfall exceeding 70 mm. Icio nĩ nĩ maĩ Nĩ maingĩ. Mbura nene mũno ĩni. Mũkana warĩ mũrute kũngĩ, nĩ kwarutĩtwo mũkana gũkerwo Moya Base nĩ gũkũgĩa mbura nene na nĩ gũkũgĩa mafuriko. Haya, Wilson Airport nĩ gũkũgĩa mafuriko, kũrĩa andũ maikaraga nĩ gũkũgĩa mafuriko. Andũ arĩa makiugĩrĩria kanjũ ya Nairobi County Government ona gũthingũra mĩtaro. Tondũ ona gũtirĩ ũndũ mendagwo meke nĩ gũthingũra mĩtaro. Tarĩu tara mũthuri wĩ haha ũretwo Patrick Emmanuel Irũngũ. Ũyũ arutaga wĩra nduka yake ĩtagwo Hirad Auto Spares harĩa Ngirogoni. Nĩ ũmwe wa arĩa nona ũrĩa kũraihũrĩte, tarora. Atĩrĩrĩ, ngari cirakorirwo ciĩ parking, maĩ makaingĩha ĩgathonga. Who is to blame? Okay, kumwe nĩ ithuĩ na kũingĩ nĩ thirikari. Thirikari ĩna part nene mũno ĩplayĩte, tondũ thirikari nĩyo ĩragĩrĩire kũhingũra mĩtaro ĩyo na bado kweheria andũ rũĩ-inĩ. Nona andũ arĩa me rũĩ-inĩ, tondũ korwo nona na gũkũ kĩanda, o ũrĩa maĩ maraikũrũka na kĩanda rĩ, ĩna gũkũ wa Embakasi na kĩnakĩ rĩ, noguo maroka mena hinya mũingĩ mũno ĩgũkĩra na gũkũ rũgongo, tondũ rũĩ ithuĩ rũĩ tũgũikũrũka rũikũrũkĩte. O ũrĩa rũraikũrũka na gũkĩanda, ũguo rũracwela na maĩ One makaingĩha. Makaingĩha. Ta rĩu haha tũrerwo hena counties 6, na thirikari ĩigua korwo nĩ yendete andũ, counties 6 andũ marĩ ũgwati-inĩ. Tacigwete Kamau, nyandĩke nĩgetha matikaige matierirwo. Baringo. Baringo nĩ maigua. Narok. Naroko. Busia. Busia. Garissa. Garissa. Tana River. Tana River na kũu nĩ ũrĩ kũranyitĩka nĩ ũndũ wa na gũkũ kĩanda, nĩ na kĩanda, Tana River na kĩanda. Na Gĩthumo. Nĩ wamandĩkĩra hau mamenye nĩ kũ. Ĩni. Matikanuge matiaiguire. Nĩ mwaigua mwĩrore nĩ twamera. Naroko, Baringo, Busia, Garissa, Tana River na Gĩthumo. Nĩ Kamau, tũngĩ mũiyũro rĩ, ona mabũrũri ma rũraya nĩ makoragwo na mũiyũro, but tũtigaga hathara ta ĩrĩa gwitũ watiga. Mbura kura gũtirĩ thĩna, gũtirĩ handũ mbura ĩhĩtie nĩ kura. No rĩu kwao rĩ, nĩ makoragwo mebangĩte kana maigua ũndũ ta ũcio. Tarĩu tũngĩerirwo atĩ nĩ kũgĩa na mbura nene ũmũthĩ rĩ, ndĩ ta gavana wa Nairobi kana mũnene wa thirikari rĩ, ingĩamobilizire andũ gũthiĩ gũkĩroragwo mĩtaro ĩrĩa mĩhingĩku, tondũ nona ciũa cia plastic cithiĩ ikahinga mĩtaro na kũu. Gĩko kĩrĩa tũteaga bara gĩthiaga ikahinga na kũu ũguo. Page 5 harĩa kĩanda he mũtumia ũrakuire agĩtanaga. Arakuirwo nĩ maĩ o akiugaga, "I'm dying, I'm dying." Na nĩũĩ nĩ kũ? Nĩũĩ nĩ kũ? Ngurogoni, Kirinyaga Road. Kũndũ tangĩciria atĩ mũndũ no akuhatwo nĩ maĩ. Ngurogoni, Kirinyaga Road, Lilian Akinyi akuirwo nĩ maĩ agĩkayaga, "I'm dying, I'm dying, I'm dying. Maji mingi inakuja, maji ina" My sister, Kila I'm wamũteithia. dying. Maji inazidi kuongezeka. Rĩu na rĩu korwo ndũngĩhota gũteithia. Rĩu kũu thirikari yagĩrĩirwo gũka ihenya, tondũ ti haraihu, hau ti haraihu na Nairobi. Mangĩathingũrĩte mĩtaro maĩ metware. Mĩtaro yothe ya Nairobi nĩ yathinganire. Maĩ mangĩ maĩ maya gwa kũgera matikoragwo na thĩna. In fact, ona nĩkĩo wonaga twagĩrĩire gũkorwo twĩcirĩtie atĩrĩrĩ, tũngĩhingũra mĩtaro ĩyo yothe maĩ maikũrũke, gũtirĩ mũndũ ũngĩtũria. Maĩ megũka mbura na yure na ĩkĩe na tũtigwo na tũkĩruta wĩra witũ. Nĩ tũthi page 7 wĩigue wĩra ũrĩa thirikari ĩrarutaga ira. Ũrarĩ wĩra wa kũhahithia andũ a mũng'ethanĩro. Handũ ha kũrora mĩiyũro-i, handũ ha President kũhũrana na mĩiyũro, o mararĩ kũingata andũ a mũng'ethanĩro. President William Ruto rĩ, ararĩ kũrĩa Siaya, na kũratuĩka andũ a Governor James Orengo, bodyguard na andũ angĩ a hakuhĩ, maranyitirwo na maraikio incommunicado. Incommunicado nĩ kuga watunywo nginya thimũ na ndũramenyeka kũrĩa ũrĩ kana hau wahithwo ndũrĩ mũndũ ũngĩaranĩria nake. Atĩ gũtikagĩa mũndũ ũngĩbanga ũndũ president angiugĩrĩrio kũrĩa Siaya. Governor James Orengo akauga atĩrĩrĩ, I'm not sure what the government is afraid of. Ndirĩ nama nĩkĩ thirikari ĩretigĩra. President ena kĩhoto gĩa gũka Siaya, no ti kuga atĩ tondũ president nĩ arathiĩ Siaya rĩ, andũ manyitwo hatarĩ gĩtũmi. Kamau nĩ ndamaka ningĩ ona tondũ tũrarũa na ndĩrakũria ciaca ici nĩ igũtũma tũhĩtanie na andũ aingĩ mũno. I mũthenya wa ira rĩ, atongoria a mũng'ethanĩro matongoretio nĩ Rigathĩ wa Gachagua, Kalonzo Musyoka na Justin Muturi marauga nĩ maretĩtwo kanitha-inĩ wa Kenya Methodist Church of Kenya, Bishop David Muthuia akĩordinĩtwo. No anyita akĩordinwo yani kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kaaga Synod kũrĩa Meru. Timu ya advance team ũguo tũkugĩte ya andũ a Gachagua rĩ, ĩroka nĩgetha ĩkĩharĩrie atongoria kũrĩa megũikara. Nĩguo. Na maraiga atĩrĩrĩ, igue ta igue no Reverend Ben Linguli. Tathoma hau arĩkĩtwo na rangi mũirũ. Wanjĩrĩirie hau. However, anjĩrĩria kiugo however. However, Yes. however. Coka nginya we ndũgakorwo na haraka niĩ ngũgwetera nginya rĩngĩ na kiugo. However, the church's communication officer, Reverend Ben Liguli, said that only the deputy president received an official invitation and challenged them show proof that they had been invited. Naigua, timu ya Kalonzo rĩ na Gachagua rĩ ĩraiga nĩ ĩretĩtwo igongona rĩu rĩrarĩ kũrĩa Methodist. No kanitha, mwaria wa kanitha kana communication officer wa kanitha ũyũ wa Methodist araiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa tu maretĩte kĩndĩkĩ. Inyuĩ aya angĩ rĩ, mũtiretĩtwo atĩ nĩ mwĩtĩtwo igongona. Nao maraiga nĩ maretĩtwo. Rĩu niĩ kamwe ngũcoka gweterera nginya ũhoro keyumbo. Haya, Rigathĩ wa Gachagua mũtongoria wa DCP arauga atĩrĩrĩ, maretĩtwo nĩ Bishop Muthuia. Ũyũ nĩ communication officer ũrauga matiretĩtwo. Na makerwo marehe rĩrĩ kuonania nĩ marete. Rĩu rĩ, rĩrĩa maragiririo gũkĩingĩra kanitha ũcio andũ maraingatwo rĩ, kanitha nĩ nyingĩ Njoroge. Kenya gwĩ kanitha nyingĩ mũno by the way. Marathire Njotene EAPC Church. Nĩkuo marathire gũthoma. Kanitha ũretwo Njotene. Haya, Professor Kindiki agĩũka kũu rĩ, tondũ kũratuĩka nĩ borithi iratũmirwo rĩ, cirutũrũre aya rĩ, Kindiki araugire atĩ no nginya kanitha ĩtĩĩo, na kanitha nĩ kwa mahoya, ti gwa ateti, ateti mathiĩ makahũre ciaca na kũu nja. We nĩ mũteti? Oh, Professor. Ĩni. Okay. Kana nĩkĩ ũngiuga nĩkĩ? He holds a political office. Deputy president is on a president today. It's a political office. Arerire yangi atĩrĩrĩ, Professor Kindiki warned politicians against politicizing religious gatherings. Nĩguo aramerire. Nĩkĩo waigua ngĩũria atĩrĩrĩ ndĩnyihĩtie kana Professor Kindiki we nĩ mũteti. Nĩ kwĩ ũteti na kwĩ mũteti na kũrehe ũteti kanitha-inĩ. Those are two things. We nĩ aratwarire siasa kanitha-inĩ? I don't know. No noigua aya maiga nĩ maretĩtwo na kanitha ningĩ yacoka yaruta ndũmĩrĩri iga matiretĩtwo. Tareke Njoroge ngũthomere na gĩthũngũ ĩ, ũgĩtaũraga na ngũthoma ũrĩa ngũhota tondũ ndikĩrĩ mũthũngũ. The opposition leaders must be respectful when they come to Meru. Ateti a mwena wa mũng'ethanĩro no nginya makorwo na gĩtĩo hĩndĩ ĩrĩa maroka gũcera gũkũ Meru. Rigathĩ Gachagua and Kalonzo Musyoka have nothing to show for the time they served as deputy presidents. Mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo mena Gachagua matirĩ kĩndũ mangĩonania mekire hĩndĩ ĩrĩa o marĩ gĩtĩ-inĩ ta gĩkĩ njikarĩte. Ũcio nĩ kĩndũ kĩũraga ũguo? Ĩni. Okay. As deputy president, I have lobbied for multi-billion shillings projects for Meru. Niĩ ndĩ ta deputy president nĩ njarĩtie mabilioni ma mbeca na mĩtaratara mĩingĩ mũno ya ũthii wa na mbere ya mwena wa Meru ndĩ ta deputy president. He also criticized Mr. Gachagua over what he described as sustained political attacks against his office. Na akaiga atĩ nĩ arokĩrĩra Gachagua nĩ tondũ Gachagua nĩ ta akoretwo agĩũkĩrĩra gũkorwo we gĩtĩ gĩkĩ gĩake kana ofici ĩno yake ta deputy president. Mr. Gachagua has not heeded my calls to respect the office of the deputy president. Na Gachagua ndakoretwo akĩigua ndamwĩra a respect kana he gĩtĩo ofici ĩno njikarĩire. Let Gachagua be warned. Reke Gachagua akorwo e mũhe mũkana. That I will floor him in any political contest. Na hĩndĩ yothe tũgacindana na Gachagua no ngamũhota. Said Professor Kindiki. Icio nĩ Kindiki ũrauga. Icio nĩ ciaca aria. Ĩĩ. Na Icio ararĩria kanitha thĩinĩ? Karakĩaragĩria kũ? Araragĩria kũ? Aca, ararĩ harĩa makutano. Ti kanitha thĩinĩ. Oh. Ti kanitha thĩinĩ. Igue later, while addressing crowds at Makutano alongside Meru Governor Isaac Mutuma and several MPs, rĩu kũu nĩkuo ararĩirie. No Ndanarĩria kanitha. kũgiria andũ a mũng'ethanĩro gũthi kanitha rĩ, it is unconstitutional act of political repression. Ĩni. Nĩguo Kalonzo araugire. No rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, Kũhahama matirete andũ. Matirete. Matiretĩtwo. Gachagua arakiuga No maretĩtwo kanitha nĩ rĩ, Bishop kanitha Muthuia. ndĩrarigwo atĩrĩ, kanitha mũndũ nĩagĩrĩire gwĩtwo? Bishop Kanitha. David Muthuia nĩwe ũrametĩte. No, official, Ũkaigongona. official communication ĩroiga atĩrĩ matiretĩtwo, na ngoo nĩ maretĩtwo rĩ, monanie official invitation. Nĩ ngĩtenda kũingĩrĩra mbara icio cia andũ aya, tondũ nĩ igũtũma tũtigwo na ndoro mũtwe. Ta nĩ tũthiĩ page 8, tondũ poti ya Mombasa nĩ tũramĩneana hamwe na icukĩro ithatũ cia Ramu. Nĩ tũgũ privatize, ndauga ithuĩ tondũ nĩ bũrũri na ndĩkĩrĩ wa bũrũri ũyũ. He icunjĩ imwe cia poti ya Mombatha ikũneanwo, na njĩra ithatũ cia meri kũrĩa Ramu nĩ ikũneanwo, nĩgetha bũrũri ũkona kĩndũ. Cikũneanwo kũhĩtũkĩra kĩndũ kĩretwo government owned enterprises, watho wahĩtũkirio mwaka mũthiru mweri wa 11, tondũ poti ya Mombatha na poti ya Ramu, Njoroge rĩ, cingĩmanĩnjwo wega nĩ mũndũ ũramenya nĩkĩ areka rĩ, no iheage bũrũri ũyũ ciringi birioni 44 o mwaka, 44 billion annually. Thaa ici cikoretwo igĩeterera kũheo kĩndũ nĩ treasury, nĩ ciaremirwo kwĩrũgamia. Kĩũria kĩrĩa mũkenya agĩkorwo akĩũria, na nokĩo ngwĩyũria, thirikari ndĩngĩhota gũcirũgamĩrĩra na irehe mbeca? No nginya inengerwo mũndũ private? Ta njĩra, nĩkĩ gĩa thirikari kĩrehaga mbia? Nĩ kĩũria rĩ, nĩ rĩrĩ, ndĩrĩ ũndũ thirikari ingĩhota kũrũgamĩrĩra program ici itekwenderio Kamau kana Njoroge kana mũndũ ũngĩ nĩgetha irehe mbeca? Nĩkĩ gĩa thirikari wĩiguaga gĩ baida? I understand, no nginya ci privatize nĩgetha irehe mbia. Rĩu ũmenye gũkũ dissolve nginya nyamũ ĩyo ya kĩrĩa. No cithire moko-inĩ ma andũ kĩũmbe, manyitanĩre kĩndũ kĩretwo P ithatũ, public private partnership. Ĩyo noyo ĩngĩteithia kambuni ici cia thirikari. Ta njorotera kanyamũ kamwe ga thirikari karehaga mbeca? Gũtirĩ. Rĩu ĩrekĩendio nĩkĩ? Why are marendia No nĩkĩ? no gũtuĩtia magoti, gũtuĩtia magoti, gũtuĩtia magoti, cigĩitagĩrĩrwo maũndũ-inĩ matarĩ mbia. Rĩu rĩ, nĩ gũingĩre andũ private. Thirikari ndĩraneana ciothe, no ĩgũtigwo ho, ĩrĩ o hau, but maingĩ mekwo nĩ private nĩgetha yone mbeca. Ai, ĩyo Kamau, maũndũ maya nĩmo mararehera andũ thĩna. Maya nĩmo maũndũ andũ matarenda kũigua, tondũ wake igue kũratuĩka atĩrĩrĩ, ta igue ĩrenda ĩkorwo atĩrĩrĩ, atĩ gũkũgayanio icunjĩ imwe, ta rĩu Lamu ĩkũgayanio maita matatũ, ũkona Lamu section 1, section 2 na section 3, atĩ section 1 atĩ ĩkũhana tarĩ a landlord model, atĩ Kamau tũgakwĩra atĩ nĩ twakũnengera we wega pati gaka ũkarĩhagia kana ũkaruta wĩra. Ũtare poti nĩkuo indo cia bata, indo iria Haya. cingĩthũkia bũrũri cingĩgera. No na poti ya Mombatha, Njoroge, ndikana nĩ wĩrĩga ho ĩna mamacini ma 1950s, manyamũ mathirire. Nyamũ icio nĩ Haya. iheagwo mbia o mwaka o mwaka, kambĩ cithiaku. He ũndũ ta ũyũ thirikari ĩrenda wĩkwo poti citũ rĩ, nĩ wĩkĩtwo kũngĩ? Ĩĩ, nĩ wĩkĩtwo poti ya Los Angeles, ũgekwo New York, Hamburg, Rotterdam, Tanga, Santos na Singapore. Koguo he kũndũ marathoma gwĩkĩtwo maũndũ ta mau, na poti cia kũu ikahe thirikari cia kũu mbeca. Gũkũ gwitũ, ta rĩu poti ya Mombasa ĩrĩa yanindi mbeca cia naihenya mũno, ciringi birioni 45, yeherie maguagũ me hau ma macini ciagũrĩtwo 1950s hĩndĩ ya mũthũngũ. Cingĩruta irute wĩra ũrĩkũ? Thĩna wa Kenya, tũtingĩhota kwĩhokana. Na ũmenye, Kamau, ũndũ ũrĩa wĩho, airport na poti nĩkuo indo iria cia bata cingĩgerio, ona matharaita mangĩgerio kũ. Koguo nĩ kũndũ very critical. These are very critical infrastructures, Kamau. Thirikari ndĩraneana guothe, ĩraneana tũnini ĩrĩ o kũu. Tondũ nona tuge kambuni ta Safaricom, Safaricom githĩ ndĩturaga mbeca? Thirikari ndĩkona cia kũu? Nĩ ũndũ ta ũcio ngwĩciria ĩkuo, no tigana kwa igana. Haya, tũthi karatathi namba 12. Angĩkorwo nĩ wendaga gweka kĩgeranio hingo wekire kĩa KCSE, wĩna mĩeke ĩrĩ tu nĩyo ĩtigarĩte. Kĩgeranio gĩa KCSE gĩthire, tume gĩthomo gĩikarĩte mĩaka 40 kĩa 844, tũingĩre gĩkĩ rĩu proper gĩa CBE. Tũrerwo mwaka ũyũ nĩguo kwĩna form 3, mwaka ũyũ ũngĩ wa 2027, arĩa me form 3 ĩno nĩguo mageka kĩgeranio kĩa mũico kĩa 844. Angĩkorwo hihi nĩ wendaga rĩngĩ ndwekire kĩgeranio kĩa 844 kana nĩ wagũire Nĩ wĩigua tongenda gũcoka thukuru, ũyũ nĩguo mweka wa mũico wa gwĩka KCSE. Ĩĩ, tondũ arĩa mareka 844 a mũico me form 3. Kwĩ me form 4 megwĩka kĩgerio mwaka ũyũ na acio angĩ. Koguo ĩkorwo ũguo waigua Kamau agũtarĩria, ĩkorwo nĩ wagũire kĩgerio kana maratathi maku matiaimire wega, kana wakanjirwo kĩgerio na nĩ ũrenda gũcenjia na nĩ ũrenda gũkorwo na maratathi ma 844 tondũ nĩyo wagĩthomete. Warĩkia hau ndũrĩ hĩndĩ ĩngĩ ũkona Angĩkorwo chance. nĩ wendaga gũkagĩa na certificate ya KCSE kana nĩ wendaga gũcokera inĩ wona ndwekire wega, no ũthire mwaka ũyũ kana ũyũ ũngĩ, na gũcokera nĩ ũgũkĩrĩha bithi ya kĩgeranio ya ciringi 7,200. Tondũ the first CB cohort A grade 10 na makaingĩra university 2029. Njũrie kĩũria. Ori. Tondũ makaingĩra university 2029 cohort ya mbere ya CBE rĩ, university cio nĩ ciĩbangĩte? Colleges iria twĩ nacio rĩ, no nĩ ngũria Arani Njenga oka wa NIBS, kana o nĩ mebangĩte gũkoya aya tondũ nĩ waigua makaingĩra 2029, kana nĩ gũkinya hĩndĩ ĩyo ningĩ kũgĩe thigithigi ta ĩno ĩrarĩ kuo na 2029? Kaĩ ndĩrĩ haraihu ĩ, akĩrwo mĩaka ĩrĩ mĩgima. Angĩkorwo rĩu me grade 10 tiguo, angĩkorwo mĩaka 10 tũtirahotete gwĩbanga nginya gũkorwo na mũtaratara mũkinyanĩru wa kũmamũkĩra gũthoma rĩ, magathiĩ university 2029. Koguo mwĩna mĩaka 2 thirikari ya gwĩbanga magĩũka university me njĩra mokĩte mũno. Haya, thukuru technical, polytechnics, colleges cia andũ kĩũmbe, are they ready? Yeah. Nĩ mwĩharĩrie kwamũkĩra CBE aya makaoka 2029? Na kĩũria kĩngĩ kĩhũthũ, arimũ nĩ mathomithĩtio One. nĩgetha Mwĩna mahote arimũ- gũtwarana? Tondũ ciana ici guo irathoma tiguo twathomire One. na tiguo arimũ arĩa makamathomithia mathomithirie. Haya, thiĩ katuni, thiĩ page 14. Na mwana ũyũ nĩ ũmwĩre ũhoro wa swimming na ũmũtware swimming pool-inĩ. Yeah. Ti ũmwĩre ũrĩa ithuĩ tweragwo atĩ kwĩ ngari ya mwaki na ndũrĩ Na wamĩona. ndũrĩ wamĩona. Nĩ wamwĩra kĩndũ ũkamũtwara athiĩ akĩone. I agree with you. No nginya ũmuonie. Wamwĩra ũhoro wa ndege ũmũtware airport one ndege. Amĩone. Ti ũmwĩre atĩ kwĩrĩ ndege. Yeah. Ti ũmwĩre atĩ swimming pool, ũmwĩre atĩ ahũre ime. Atĩ agĩa Atĩ ũmwĩre Ti ũrimũ ũrĩa atĩ ĩno nĩ twathomire nyũmba, naguo. atĩ ĩno nĩ nyũmba atĩ ombe kandoro. Ah, gũtirĩ. Nĩ ũthiĩ ũmuonie nyũmba ũrĩa ĩhana. Ũrĩa yakagwo kuma mũthingi. Yes. Ta thiĩ katuni wone. Na twana tũtũ tũhĩgĩte ĩ. Tũhĩgĩte niĩ ndĩ kũhanda handwo kĩũria ũguo ĩ. Twana nona andũ nona andũ aya matĩroragĩra o mũthenya. Ona niĩ ndĩramenya mũndũ ũrenda gũcaria gĩtĩ, by the way, mũndũ ũracaria gĩtĩ ũradiri na a very very woke electorate. Haya. Ĩĩ, ũmenye wĩ mwananchi ũyũ kana maheni kana ũyũ kana kaũndũ kana wĩ wĩ mwanasiasa ũyũ kana tũmaheni. Ũronerwo haraihu. Ũronerwo 18. Haya, rora. Atĩrĩrĩ, page 15 rĩ, etene andũ mekĩraga magoti manene atĩa? Ĩĩ, nĩguo kwarĩ mĩaka 10 na kĩndũ mĩthiru mĩno nĩ mĩaka tũ hakuhĩ twendi. Thuti ciakoragwo ũndai. Ĩĩ, ciakoragwo nene. Ndĩrakĩririkana tũgĩthoma mohoro kũngĩ twekĩraga, mũndũ ekĩraga, ndĩronire mbica ĩmwe ndekĩrĩte ya igoti rĩakwa ĩ. Aya, rĩakwa gũkinya maru. Tareke nĩwona ta rĩrĩ rĩkĩrĩtwo nĩ Kĩbũitũ. chairman. Kĩbũitũ. Ĩ, Kĩbũitũ kaigo makwa Othe magoti nĩguo maraihu mahana. atĩa? Othe nĩguo mahana. Ĩ, Njoroge nĩ rĩrĩ igoti ingĩkĩra rĩa gĩhutia ciara cia magũrũ. Ĩno nĩyo nĩguo kwarĩ tene, by Nĩguo the way. kwehumbagwo. Ĩĩ, magoti maraihu ũguo nĩguo mekĩragwo, rĩu mokĩte manyihanyihĩte na makuhakuhĩhĩte. Ĩ, igoti rĩrĩ rĩna tũgoti twĩrĩ tũtũ tũnini. Ah, rĩu rĩrĩ ta rĩu mũndũ ta nũ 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 wĩkĩraga thuti mũnini gũkũ? Rĩu igoti ta rĩrĩ ũrĩa ndangĩkĩra etagwo atĩa? Rĩu rĩrĩ no rĩgane ndĩritũ. Rĩrĩ? Rĩrĩ nĩ rĩega na ndĩritũ aihũra. Kamonde ũyũ mokaga na ũrĩa Kamonde nĩ akũrĩra thĩinĩ. Ĩ, kamonde nĩ akĩrwo merĩ, maya nĩ mekũigana thuti igĩrĩ cia kamonde. Ĩ, kamonde ekũrĩra thĩinĩ. Rĩu igoti ta rĩrĩ ũngĩnengera mũturi wa mũirũ. Ĩ, no matumire merĩ. Ha, nĩ tũthiĩ cartoon page No 14. ndĩritũ na mũgĩkũnjo nĩ mekũiganwo nĩmo. Nĩ tũthiĩ Tuone page cartoon. 14. Ĩ, page Yes. 14. Ĩ, page 14 rĩ, kwĩna ndege igĩrĩ cia kĩbĩrĩrĩki, ĩmwe ĩraiga one term na ĩkaiga two term. No gũkũ thĩ rĩ, Akenya maraiga teithiai, saidia. Andũ maratwarwo nĩ maĩ nĩ maburiko. Ĩ, mathiĩte nginya irĩma igũrũ na gĩko ta rwa gĩkoi. Gĩko gĩthũmbanĩte gĩtitikĩtwo nĩ maĩ gĩkare andũ me igũrũ rĩa gĩko. No ndege igĩrĩ ciũkĩte, ĩmwe kiugaga one term, ibĩrĩrĩki cikũrĩa igũrũ, na andũ ĩngĩ ĩraiga gũkũ thĩ two nĩ term. gũkaya. Na ĩngĩ ĩraiga two term. Ta twĩre ũranyita atĩa katuni ũragũtarĩria atĩa mwĩrori? Nĩ reke tũtige rĩmwe. Andũ marauga help. Ĩ, saidia. Help. Ndeithiai. Help. No kĩbĩrĩrĩki nĩkĩo kĩrauga one term, kĩu kĩngĩ two term. Reke tũcokere, mbura yurire ĩ, mbura nene ĩ. Andũ nĩ gũtwarwo maratwarwo ĩ. Kĩguũ gĩũkire ĩ, andũ marakaya help. Teithia. Help! Teithia, saidia. Helicopter igoka du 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 cikiugaga. One time. Ikiugaga. Two time. Ikiugaga. One time. Nĩ nakũ gũkũ tũrĩ. Tũrĩkie ngathĩti ya Daily Nation, tũgũcokeria na ngathĩti ya The Standard. Good morning. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu, zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Kuma ngoro-inĩ ya kĩrĩma kĩa Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndiyo kiboko yao. Emelok nanana nelelek iyaratalale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anera na nkero kerenja sietu. Na ukatikana kila vandu vanthini ya Kenya. Igun agenge en member Kavagara Club. Wĩ mwega, njĩtagwo Joyce Wanjikũ wa Kĩnuthia kuma Murang'a Sabasaba. Nĩ ndatũraga ndĩriragĩria kũgũra mburoti na tondũ mbeca iria ndarĩ nacio citiaiganaga rĩ, ngĩkomba icio ingĩ cigane cia kũgũra mũgũnda ũrĩa ndendaga. Nĩ ndethaga kambuni njĩhokeku ingĩgũra mũgũnda tondũ guoya wakwa mũnene ma warĩ ndigate mbeca ciakwa. Nĩ ndoire ikinya ngĩũka gũkũ gwa Top Care, makĩndarĩria mĩtaratara ya kũgũra mũgũnda, ngĩgũra, makĩne title deed ĩno na rĩu nĩ gwaka ndĩraka. Twina mugunda turakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395. Tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwihokeku wa uigithia. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. When it comes to feeding ya ngũrũwe irio to irio. Irio nĩ ũbatiĩ ũkarora atĩrĩrĩ ndĩrahe irio cihana atĩa. First you check on the quality. Yes. Na quality ya irio nĩkĩ nĩ kũ make sure that like everything the raw materials kana supplements iria ciothe ithondekete rĩ ziko balance kabisa. Gacui ge kanini rĩ hatirĩ mami, hatirĩ baba, hatirĩ brother, hatirĩ na sister. We wĩ ta mũrĩmi we nĩwe nyina wa kana karĩkũ? Gaka. Agvanta 500 SC kuma Farmfix Africa Limited nĩ ndawa ya kũhũrana na CBD. Ambĩrĩria gũtũmĩra Agvanta o tene kĩro kĩoma. Agvanta nĩ ĩronekana Agrovet nĩwe gũkuhĩrĩirie. Kahawa bora na Agvanta. Yes, Kamau, nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno me mĩtambo-inĩ. Ta mũndũ ũgwĩtwo Jane Kĩrũthi, mĩtambo-inĩ, mũndũ ũgwĩtwo Ngecwa wa Mbui onake arĩ mĩtambo-inĩ, na Kamau wa Lanet, acio nĩ andũ maratwĩra, na Wanĩga wa Kĩarie, na mũndũ ũgwĩtwo Ngigĩ wa Kĩnyaitĩ, acio me mĩtambo-inĩ. Nĩguo. Nĩkĩ ũrerorera na hinya ũguo? Nĩ kĩũria kĩũrio haha nĩ mwĩroreri. Ũria. Auga atĩrĩrĩ mwĩroreri ũyũ na mũkenya na kĩhoto gĩake. Arauga andũ a siasa nĩ matũtigithie mĩnyonyo. Nĩ ngwetha mĩnyonyo nĩ kuga atĩa? Ndiũĩ mĩnyonyo. Agacoka akauga no nginya mathome kanitha ĩmwe. Andũ a siasa no nginya maumane thutha mathiĩ gũthoma kanitha ĩmwe. Auga atĩ andũ a siasa nĩ matũtigithie mĩnyonyo. Ta njĩrai mĩnyonyo nĩ kuga atĩa? Kĩu nĩ kiugo kĩgeni matũ-inĩ makwa. Mĩnyonyo nĩ mĩtũ. Taigue ũngĩkanjĩra atĩrĩrĩ, hii katuni inasema wakubwa wako na ndege, kukifurika mwananchi ako peke yake. Ũcio nĩ mũndũ wĩtwo Gideon Maina, andĩka harĩa, andĩka harĩa YouTube atĩ no katuni ĩyo ithuĩ tiamoria matũtarĩrie ũrĩa ma understand katuni, atĩ katuni ĩno ĩratuonia kũngiura rĩ, ateti aitũ na atongoria aitũ mena ndege kũrĩa igũrũ makiugaga one term na arĩa angĩ makiugaga two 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 term. term. No ithuĩ twĩna gũkũ ũguo nĩ ithuĩ tũraurĩrwo, Nĩ haku. nĩ ithuĩ tũra nĩ nĩ heragwo nĩ haku mwande. Nĩ haku mwande we rĩo nĩ thĩna. Mũteti na mũtongoria rĩ, e rĩera-inĩ. Matirĩ thĩ nyũmũ, matirĩ gũkũ mwaraho-inĩ. Ĩĩ, mena ndege kũrĩa igũrũ. But it's a very very good eye opening. Nĩ tũkoria wanjĩra one term ũrandeithia nakĩ, wanjĩra two term ũrandeithia nakĩ? Nĩma tondũ nĩ ndĩrauga mbu nona niĩ nĩ ndĩraurĩrwo, nĩ na katuni ĩranjĩra atĩ nĩ ndĩ haha, nĩ ndĩraiga ndeithiai, no kũrĩa igũrũ rĩ, ibĩrĩrĩki cihũrĩte igũrũ. No andũ mariganagĩrwo na ihenya ĩ. Ah, okay, ona igũrũ Andũ a ona Kenya. ndũkwĩrwo nĩ ona ndũkwĩrwo nĩ kwĩrwo, ndũkwĩrwo nĩ kũgũrwo ũgũrĩtwo. Niĩ rĩu Kenya ndamenyerire ũhoro wao. Tũthiĩ Andũ a kũrĩa Kenya mariganagĩrwo na ihenya mũno. Nĩ tũmere kwĩ ũndũ ngathĩti ĩno ya Standard ĩkoretwo ĩkĩrũmĩrĩra, na nĩ ũhoro wĩgiĩ nĩ tũheanĩte passport tondũ nĩ thirikari. Rĩu nĩ gũthekerwo tũrathekerwo nĩ thĩ iria ingĩ nĩ ũndũ wa kwaga rĩrĩ kĩharĩro, tondũ ĩretwo this reckless, nĩguo ĩretwo reckless decision has dented the credibility of Kenyan passport. O hanini tu, Njoroge, ngũrũnge hanini tu na Nĩ ngwĩtĩkĩra kũrũngwo. Na gĩtĩo. He thirikari na he bũrũri. Nĩguo ũngĩkona bũrũri rĩ, ũkauga ithuĩ. Bũrũri nĩ ithuĩ, thirikari rĩ nĩ ĩrĩa ĩrĩa ĩ wathani-inĩ Ĩni. na nĩ yeheraga. Ĩĩ, koguo thirikari ĩno ĩkuo nĩyo ĩheanĩte, ti bũrũri. Niĩ ngohe bũrũri. State. Nona hĩndĩ ĩyo ũraigua ngiuga ithuĩ, Nĩ nĩ harĩa state. bũrũri Nĩ wagwetwo. state. Ĩĩ, no Thirikari nĩ thirikari nĩyo ĩkuo, na thirikari ĩno ĩkuo nĩyo ĩhete itoi ibandĩ citũ na passport. Rĩu kũratuĩka atĩrĩ, Kamau, nona gĩkundi kĩu wanjĩra gĩtagwo RSF ya Sudan, nĩ Rapid Southern Sudan Some Forces, eh? Oragani, andũ moraganĩte mũno kũrĩa Sudan. Nĩ tũhete amwe ao, andũ 13, passport. Passport ya Kenya. Ĩ nĩmwe passport nĩ kuga atĩa? Ndũria Kenya nĩ igana mena passport onetie ingĩ. Sovereign, you are sovereign. Ũcio nĩguo bũrũri wanyu. Ĩni. Na mũndũ wothe wa Kenya, by the way, na kwagĩrĩirwo gũkorwo na watho, mũkenya wothe akaheagwo kĩbandĩ aciarwo na passport, nĩgetha gũtikanoke mũndũ ũngĩ na kũu njoige nĩ arenda passport. Mwana mũndũ ũretwo arugwo nĩ Hamdani Mutha. Ũyũ handuo nĩ aretwo warlord, ngathĩti ĩramwĩta ũyũ nĩ gĩtoi, ũyũ nĩ mũndũ ũĩkaine na maũndũ ma kana arakuruhanio na maũndũ moru mũno ma njũragano na maũndũ ma magigi kũrĩa bũrũri-inĩ wao. Wa Sudan. Yes. Haya, twacoka angĩ 10, angĩ 60 a Cumarĩ rĩ, nao na nĩ andũ marakuruhanio na itoi rĩ, twama na ibandĩ citũ gatagatĩ ka mwaka ũrĩkũ wa gĩthĩnji? Kuma 2023 nginya 2025. Nĩ thirikari ĩrĩkũ ĩkuo? Nĩ thirikari ya Kenya Kwanza. Anene erĩ a kũrĩa gwa thama, mũndũ gwĩtwo Professor Julius Bitok. Hĩndĩ ĩyo nyamũ ici ciaheanwo kana passport ici na ibandĩ ciaheanwo rĩ, mũndũ ũrĩa warĩ PS wa immigration kũringana na ngathĩti nĩ mũndũ gwĩtwo Julius Bitok. Ũrĩa warĩ director wa maũndũ ma thama etagwo Evelyn Cheluget. Na arĩ o kuo na thaa ici, eh? Bitok na Cheluget marĩ o wabici na ibandĩ citũ na passport cina itoi, nĩguo ngathĩti ĩratwĩra impunity. Impunity nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũtandu, in fact ũngĩenda ũngĩkanoria mũndũ, ũngĩkanoria mũndũ agĩgakũria, ũngĩkanoria impunity nĩ kuga atĩa na gĩkũyũ rĩ, nĩ kũria atĩrĩrĩ, to mũkũndwara kũ wanyita impunity nĩyo i Nĩ impunity nĩ kaũndũ ũkũndwara karĩa gakũria ũgwĩka nĩ atĩa? ũgwĩka atĩa. Njũrie kĩũria kana ndikorie? Ũrakĩrega kũria nĩkĩ na wĩ mũhe rũtha rwa kũria? Nĩ guoya ndĩraigua. Wandũ ti kũndũ gũtwarwo. Ndoria. Ti kũndũ gũtwarwo. No passport ya bũrũri, Njoroge, no ĩneo mũgeni nĩ aya mũndũ iga igũrũ atoĩ mũndũ iga igũrũ rĩao, no mũnengere andũ a Cumarĩ, andũ marekwo terrorism, andũ 60 ibandĩ cia bũrũri, mũcoke mũneange 13 a Sudani passport, mũndũ iga igũrũ rĩa aya atoĩ. Kaĩ PS na director mena hinya atĩa? Kana nĩ ũngĩ wĩiga igũrũ rĩa PS na director hihi? Atĩrĩrĩ Kamau, ũyũ bũrũri No witũ kĩũria. rĩ, tũcambĩte, nĩ ũraigua gũcamba? Tũgathira. Tũcambĩte tondũ Tũkanunga. Ndĩrenda ũnjĩre kana no wone passport ya America oro ũguo. Ona mũndũ gũkũ nĩ ũguo mĩhutie. Ĩ, Tiga passport- ũmĩhũthĩre, mabũrũri marĩa mangĩ ũmĩhutie. Nĩũĩ ithuĩ rĩ, ithuĩ maũndũ marĩa mena bata rĩ, maũndũ marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩhitha namo na kwĩrũmia namo, ĩ, na nĩ ta ĩna gwaku. gwĩtĩa namo ĩ kaũndũ ga ta rĩu tathiĩ page 5, Murkomen akirĩte ki. Page 5, eh? Ona kwa immigration gũtirĩ ũraria. Ngathĩti ĩno ya The Standard ĩgeretie gũkinyĩra makirĩte ki. Morio ona matiraria. Tondũ rĩrĩ ka Interior Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen should also have publicly commented. Ndarĩ araria nginya mũingĩ-inĩ. No mũndũ tu ũrĩa warĩtie nĩ mũnene wa CID Mohamed Amin arauga, "Not long ago we investigated and arrested the registration of persons officers who were colluding with the cartels to issue national identity cards to foreigners." Rĩu rĩ We, na ona America nĩ yanjia kwĩrwo ĩrore, tondũ rĩrĩ a US based global human rights organization ĩrera mabũrũri ma nanja atĩrĩrĩ, hĩ na nĩ mũkwenda mũrie Kenya nĩ ĩraheana ibandĩ ũru na Ũru mũno, eh. na makĩria kũrĩ andũ arĩa maretwo Sudan Rapid Support Forces. Taigua, "We have investigated and arrested registration of persons officers." How can they give we ta rĩu rĩ, mũndũ ta wa bũrũri wa nanja akĩheo ID kana kĩbandĩ rĩ, they are normally subjected to rigorous vetting processes, especially for people from border regions. The process involves security agencies such as NIS nanyita Kamau to verify an applicant's background before documents are issued. Tathikĩrĩria, IDs and passports are controlled and accountable documents. You cannot just issue them without proper vetting. Nanyita Kamau, kĩbandĩ ti kĩndũ ũngĩthiĩ ũnengerwo oro ũguo ũtarĩ kwanja mũkenya. Kama no, ona passport ya Kenya ndũngĩnengerwo oro ũguo hatarĩ na ũguo ndakwĩra nginya vetting ya NIS na gũthiĩ na rũgongo. Koguo rĩ, corruption has always been our biggest challenge. Nanyita Kamau, this has put a very bad mark on us and will increase scrutiny on Kenyan passport holders whenever they travel outside. Rĩu ona na passport ya Kenya karo ĩno heagwo nginya ito nginya kũrore we Kamau, we unaitwa Kamau, we ingia hapa. Tiga ndĩ mũiya mũgambo rĩ, ndĩ kaũndũ ingĩ Niĩ oiga. ndaiga ũrĩa wandĩkĩtwo ngathĩti. No ndĩ mũiya mũgambo. Tũthiĩ page 20. Kamau, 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 Kamau. Na ririkana thĩ yothe no ĩrathiĩ na gũkũngũĩra mũthenya wa atumia. Mũthenya wa ira ũrarĩ mũthenya wa International Women's Day. Tarũgama page 10. Page 10 nĩho. Harĩa kĩanda handũ Professor Kindiki arera Rigathĩ wa Gachagua na Kalonzo Musyoka atĩrĩrĩ, mĩaka ĩrĩa mwarĩ thirikari-inĩ rĩ, ona kĩ ona atĩa kana tiguo? Gachagua and Kalonzo wasted their time in government. Gachagua githĩ ndarĩ deputy president? Nake Kalonzo Musyoka arĩ vice president. Njoroge, njĩtĩkia tu. Ndĩragwĩtĩkia, ngwĩtĩkĩtie mũno. Gachagua arĩ ũkĩenda deputy nĩ kũhota kwaria. Gachagua rĩ arĩ deputy president. One. Nake mũndũ gwĩtwo Kalonzo arĩ vice president. Yes. He ũndũ mangĩtuonia mekire hĩndĩ ĩyo marĩ wabici? Ũcio ũroiga ũguo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Professor Kindiki. Ĩ, akoiga atĩrĩrĩ, they wasted their time in office. Government. Kindiki we akauga atĩrĩrĩ, ta rĩu kũrĩa Meru nĩ amareheire maendeleo manene mũno. Ũhoro wa mathibitarĩ Meru marakwo ũtukũ na mũthenya, thoko irakwo ũtukũ na mũthenya, gakorwo mũnene irakwo, thitima ĩratamba gũtamba. Maũndũ macio rĩ, nĩmo aratigĩrĩra atĩ nĩ mekũgunĩra andũ a kũrĩa Meru. No aya Rigathĩ wa Gachagua na Kalonzo Musyoka mangĩthiĩ Meru rĩ, gũtirĩ kĩndũ mangĩonia andũ a Meru mamatwarĩire rĩrĩa marĩ wabici-inĩ ĩyo Kindiki arĩ. Araiga atĩ nĩ wamwe wa maũndũ macio wagweta nĩ thibitarĩ ya level 5 ya Meru ĩtuĩke level 6, na ĩyo thoko ya Gakoromone rĩ ĩrakwo na thogora wa ciringi bilioni 1. Agakĩmoria mũtihe gĩtĩo na wabici ĩno ndĩ, tondũ niĩ nĩ ndahũthĩra ihinda rĩrĩ kũrehera andũ maendeleo, inyuĩ mwarĩ wabici ĩno na gũtirĩ ona kĩ mwarehire. Maũndũ marĩa megiĩ ũhoro wa Raila na Ruto, MOU yao rĩ, kũratuĩka atĩ ĩragĩrĩire deadline yao ĩrathirire mweri 7 rĩu, koguo ndĩngĩongererwo. Nĩ tũkuona ũrĩa gũgũthiĩ. Ona nĩ maũndũ tũgũcaria ateti acio nĩgetha moke marĩrĩrie ũhoro ũcio wa rĩrĩ MOU ĩno yarĩ ĩkĩrĩrwo gatagatĩ kana yekeranĩirwo ngirimiti ĩno yekĩrĩirwo gatagatĩ ka UDA na ODM rĩ, ĩgũthiĩ atĩa after kũringana na Sifuna na Babu Owino maraiga atĩ thikũ mweri 7 nĩguo yathirire hinya. Tũthiĩ tũrorete tondũ nĩ Tathi nguonete. Page 20, tondũ rĩrĩ sako rĩ, rĩu niĩ ndĩ mũsako. Ah, niĩ ndĩ mũndũ wendete sako mũno. Sako nĩ tũhotete gũkomba Page gwa 20? Sako page 20 nĩ tũkombete mbia cigana sako? Aca. Bilioni 900. Ai, ai. Sacco gross loans surpass 900 billion mark. The amount of loans disbursed by SACCOs across the country by December 2025 nĩ irakĩrire ciringi bilioni 900. Nĩ tũrakomba nĩkĩ? Haiya, ndiroĩ ũũ. Andũ aingĩ marakomba mbeca makagũra mĩgũnda na gwaka nyũmba. Yeah. Kamau, andũ nĩ marealizĩte atĩrĩrĩ, angĩkorwo gwĩ kĩndũ kĩgiaga mũndũ mũno in terms ya mbeca iria mũndũ ahũthagĩra, nĩ rent. Nĩ rent. Nona rent Ĩĩ. kwanja ya gũikara, ti ya biacara. Ĩĩ. Ũngĩ rent ũige biacara nĩ easier, no ũngĩ rent nyũmba yaku ya gũikara rĩ, nĩ hakoragwo he haritũ mũno. Koguo kambuni cia kwendia mĩgũnda haha nĩ mũroya kuoya, tondũ harĩ mbeca icio SACCOS makombithĩtie nyingĩ cithiĩte kũgũra mĩgũnda. Njoroge, kambuni ici ciendagia mĩgũnda nĩ mena mbia, mbeca nyingĩ. Andũ maroya rũni makaroria kwa mĩgũnda-inĩ. Haya. Na hĩndĩ ĩno kũraura nĩguo ihinda rĩrĩa rĩega mũno rĩa kũgũra mĩgũnda, by the way. Nĩ wanyita ũguo? Ĩĩ. Ĩĩ, nĩgetha Ĩĩ. hĩndĩ ĩno Nĩgetha kũraura ũkamenya kũrĩa Ĩĩ, kwarahaga. Nĩgetha ũkamenya kũrĩa kwarahaga. Arabu broti ĩrendagio mirioni thaa ici no mĩone na merĩ. Ta thiĩ ũcarie ka video ga gĩkonyore. Nĩ gĩkonyore ũrĩa gĩkonyore. Ĩĩ, nĩ tũtirarĩ nake handũ gatũndũ tũgũkenia andũ mũno, handũ tũracerete, ndikwaria mũno nĩ ha. Ĩĩ, handũ we, ĩĩ, handũ rĩrĩ tũracerete kũrĩa Gatitũ, nĩũĩ Gatitũ? Ĩĩ, Gatitũ nĩ ndĩkũĩ. Ĩĩ, ĩĩ. Nĩ ngwenda tũthiĩ gatagatĩ wa Handũ ngathĩti. ndĩrona ĩĩ, kũndũ kwega, Njoroge, ĩ. Tacoka. No nĩ ndĩgũtwara kuo rĩaku. Tathiĩ gatagatĩ wa ngathĩti. Tathiĩ gatagatĩ. Nĩ ũrĩ ndwara i? Nĩ ndĩgũtwara kuo, ndikũrĩkĩtie na sacco. Ah, ndũkũrĩkĩtie na sacco? Haya. Okay, Nĩ warĩkia. ndĩgũtwara kuo wone rĩrĩ, wone nderi kĩara-inĩ. Ũndũ wa kerĩ tũrakomba mbia naguo rĩ, nĩ tũkarĩme ngirigaca. Farming. Ĩĩ. Ĩĩ. Wa gatatũ nĩ tũrakomba gũthoma na gũthomithia ciana. Ũcio ũngĩ nĩ cia mahũthĩro maitũ cia ũgima wa mwĩrĩ. Ũngĩkona mũndũ ũrathiĩ gũkomba nĩ ũndũ wa health, nĩ andũ anini mũno. Yeah. Ĩĩ. Na atumia nĩ maragĩtarwo haha mekĩrĩre ũhoro wa saving na smart investments. Nĩguo. Koguo SACCOS, hĩndĩ ĩrĩa mũgũkorwo mũgĩka maũndũ ta Olin, mũgathomithia atumia mũno ũhoro wĩgiĩ saving and smart investments. Haya, ndĩrenda tũthiĩ gatagatĩ ka ngathĩti nĩgetha tũrĩkie. Ĩĩ. Nĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ twatarire kana arũme nĩ matarirwo nĩ health and science, page 4, nĩ tayo gatagatĩ ka ngathĩti. Nĩ atumia marerwo 8 habits every woman needs to stay strong, healthy and thriving. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ twerirwo arũme ũrĩa twagĩrĩire gwĩka na tukĩrwo andũ no arikanae mũthĩ. Atumia marerwo, wa mbere, ũrĩe na ũnyue wega, ũrĩe na ũnyue kĩndũ kĩega, eat healthy. Angorwo wĩ mũtumia na kana wĩ mũirĩtu, these are things that you should do. Ya kerĩ, be fit, be active and burn calories. Angorwo nĩ handũ ũngĩhota gũthiĩ gũteng'era kana gwĩka mazoezi, mwĩrĩ waku ũikare wega. Ya gatatũ, stop social media addiction. Tiga gũtindaga thimũ-inĩ thaa ciothe. Ĩĩ, tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio, Kenya nĩyo ĩtongoretie thĩ ng'ima na ũhoro wa gũkorwo me social media. Akenya aingĩ matũraga social media. Kamau, gũkerwo atĩrĩrĩ, on the average Kenyan spends 5 hours and 10 minutes on various social media platforms per day. Atĩ ũngĩka average ya Akenya, Akenya aingĩ, Akenya mangĩkwo average yao rĩ, maspendaga mathaa 5 na ndagĩka 10 every day thimũ-inĩ. Hĩndĩ ĩyo akamba agathiĩ TikTok, akona kũrerwo atĩa. TikTok no ũra trend, cai nĩ wa ũraheanwo. Haya, agacoka akaima hau, agoka Facebook, akona kwĩrirwo atĩa. Agacoka agathiĩ WhatsApp, akarora status. Ta imagine mũndũ athiaga kũrora status cia andũ. Agacoka agathiĩ Instagram kũrora no Instagram no ĩkoragwo ya the glamour. Nona the glamour. Haya, akerwo stop social media addiction. Ĩyo ĩngĩ nĩ practice self care, nĩ ta ũhoro wa nĩ ta gũthiĩ spa, ũgathiĩ massage, ũgathiĩ manicure, pedicure na skin routine. Icio nĩ iteithagia mũndũ kũigua akĩyenda makĩria. Ĩyo ĩngĩ nĩ gũkoma. As a woman, sleep. Thiĩ toro, thiĩ toro, no ũrore ũkomaga mathaa marĩkũ, tondũ toro nĩ ũtũmaga hakiri ciaku ciĩke atĩ mwĩrĩ waku ũ rejuvenate kana wĩongerere hinya. Tondũ rĩngĩ matikomaga, na ndagĩtarĩ ũyũ ũretwo Karau haha aramera atĩrĩrĩ, if you don't if you struggle with sleeping, it means you don't have sleep hygiene. Kamau, wathiĩ toro nĩ ũige thimũ kando. Ĩĩ, ũkome. Ũkome. Gũkoma nĩ gũkoma. Ona no mĩkire DND. DND nĩ kuga do not disturb. Na tũrerwo mĩaka ĩrĩa mũtumia akoragwo arĩ most fertile nĩ gatagatĩ ka mĩaka 24 nginya 35. Yeah. Wakĩria hau kana nĩ gekũrega. Yahĩtũka mĩaka 35, fertility may decrease. Haya, ũgacoka ũkerwo wĩ mũtumia atĩrĩrĩ, go on vacation or just rest. Rĩmwe wĩyoyage ũgetwara handũ gatiribũ, ona nĩ wĩ wika, ũke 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 ũgathiĩ ũkembukĩra kamũkawa kega, ũgathiĩ ũgaikara. Mĩrimũ ĩtatũ ĩrĩa ĩroraga atumia mũno Kenya, hau page 5, mũrimũ wa cancer nĩ ũraũraga atumia mũno gũkũ Kenya, mũrimũ wa pneumonia na HIV. Harĩ andũ arĩa mwaka wa 2024, harĩ atumia 50,000 arĩa makuire, 5,000 makuire nĩ ũndũ wa cancer. 5,000 ĩ no rĩu tarĩu no ũhoro wa cancer, tarĩu cancer ĩmagiaga mũno nĩ cancer ya nyondo ĩgiaga atumia mũno, na cancer ya njĩra ya nyũngũ ya mwana nĩyo ĩtagwo cervical. Rĩu kũratuĩka atĩrĩ, na haha nĩngwenda mũthikĩrĩrie mũtumia ũnjigue wega mũno. Fortunately for young girls, there is a vaccine that works best when administered before a girl becomes sexually active. Angĩkorwo na kairĩtu gatarĩ karanjia, gatarĩ karakinya kubalehe, no wega kaheo cindano ĩno ya vaccine, na ĩkoragwo gũkũ Kenya na kũingĩ nĩ free. Vaccine ĩyo ĩtagwo nĩyo njĩra ĩrĩa nene mũno ĩngĩteithĩrĩria mwana wa mũirĩtu nginya agatuĩka mũtumia ndakanagĩe cancer ya cervical. While not as deadly as cervical cancer, the breast cancer is also the most common cancer. No rĩu ĩno ya kĩrĩa ĩyo ya cervical cancer, Kamau, nĩ mũirĩtu no kairĩtu gatarĩ karanjĩrĩria gũtuĩka mũtumia rĩ, nĩngũhika nĩ maranyita ũrĩa ndĩraiga rĩ, he vaccine kangĩheo, na vaccine ĩyo nĩ ĩkagirĩrĩria kana kau kana mũirĩtu ũcio agimara gũkarwara mũrimũ wa cervical cancer. Good. Ndeto ingĩ ndona, no tũtirĩ na mathaa rĩ, nĩ safari rarĩ. Ndona ũmũthĩ nĩguo kwĩna Na ikanjĩrĩria Thursday. Ũmũthĩ tiguo kwĩna kũrakĩrorwo rĩu mambo maũndũ ya ma hapa na pale. kũmeharĩrĩria, ĩ meharĩrĩria. Nĩ tondũ wa safari rarĩ, no tũtigũcoka ho tondũ wa ũrĩa ithaa rĩkĩhana. Ĩ nĩ ndĩramenya ũmũthĩ twĩna maũndũ maingĩ mũno twĩ namo, na nĩwagĩrio nĩ pro Karanja wa kũrĩa golf club ya rĩrĩ ya Mĩgaa, anjĩra ngeithĩria Kamau. Nĩ ndageithĩka Karanja, ndirĩ na ũru. Ĩ. Ĩ kwĩna mbura nĩ gũthakagwo golf? Ĩ, rĩmwe kũmwe nĩ kũragĩa maĩ maingĩ. Ĩ. Ĩ, rĩu mũbira ndũngĩthiĩ wega. Nĩ ngagĩũka gwakĩa. Nĩ wende kũmenya gũthaka golf? Ti rĩu. Ĩ. Ĩ. Ti mĩaka Niĩ ĩno nĩ ngwĩruta. ndĩnayo. Reke mĩaka ya mbere, reke nyambe tũthiange. Thaa ici ndĩ mĩaka-inĩ ya gwetha. Nĩwagĩrio nĩ mwecimwa kanini kega, njĩra atĩrĩ, andũmĩra nyamũ Ndagĩtheka. ĩtagwo rĩrĩ, na nĩ ũkirĩte mũno mwecimwa, nĩguo ndĩrerwo ngwĩre. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, ta rĩu East Africa Community nĩ anyonia nginya passport ya East Africa. Gĩkĩ ti kĩndũ gĩa kwĩrwo oro ũguo, ĩno nĩ nyamũ ya bata mũno. Nĩwanyita i nginya passport itũ kwanja ya Africa kana ya gũkũ ithuĩ ndagĩkoragwo mũmbunge wa Hiala. Ĩĩ. Rĩu rĩ, passport ineanĩtwo kũneanwo kuma 2023 nginya 2025 rĩ, mwĩroreri, tũnete andũ a bũrũri wa Cumarĩ andũ 60, andũ marakuruhanio na itoi mena ibande cia bũrũri wa Kenya, na andũ angĩ 13 ahũrithania a mbara Sudan nĩ manetwo passport citũ mwaka wa 2023 nginya 2025. Nĩ wega kũrora Taigua nĩ rĩ. Passport yandĩkwo ũrĩa kwĩraga i passport nĩ ũrĩ warora passport yaku? Niĩ ndindathoma haha. This is to request and require the name of the President of the Republic of Kenya and all those who may take concern to allow the bearer of this pass to freely, without let or hindrances, to afford the bearer such assistance and protection as he may be necessary. Koguo nĩ president nĩ akũheaga rũtha wagĩa passport itũ, nĩ kũhea rũtha wa gũkorwo no ũrũre gũkũ Kenya harĩa hothe ũkwenda. Koguo itoi ici irorũra gũkũ. Wĩna passport ya Kenya ũkĩrĩ mũkenya. Haya. You are said to be Kenyan, you have our passport. Akethie nĩ Ipsi Njoroge, tũthomithio nĩ arani njega rĩrĩ kothi cia moko, na nĩ ngũmũria ũrĩa mareharĩria tondũ CBE ya mbere ĩraingĩra 2029. Mwarĩkania nake rĩ, ũkũndigana mũndũ wĩtagwo Mwatha Mwatha Ann Mathu. Ann Mathu rĩ, tũkũrora maũndũ megiĩ ũhoro wa rĩrĩ, nona ira kũrakũngũagĩrwo mũthenya wa atumia, ũrebi ũragia atumia na njĩra ĩrĩkũ, kana atumia mahutagĩte na njĩra ya ũrebi marĩ atumia. Haya, asante. Thutha ũcio tũrigie na Esther Karanja atũthomithie gĩthomo gĩa forex. Amos Karanja wa Ndung'u, good morning. Tita gũkũ kũmago. Good morning.